Wima Fest ni wakigwa tugaikoro twikoria kwa Berethe Nashara ni tugakorwo na thekania agiguthi ta my ex Habi Habi yes vintage buddy yes Kihenjo yes Kihenjo himself Kagesh Kamau Kagesh More wake Firo Joy Mathenge Joy wa Mathera Jomo Anyathira yes wakore Yokama agakorwo kuo ndianagirirago ni Yokama na muhonokio ni wakeigua my ex Amish the comedian MCA Tricky sana wow MCA Jesse na and now they are papa yes they are mentor yes they are the one and only yes Churchill Ado Churchill ru dada Sara no ginyagio please gonine ndakohoya na gitio kenene muno ni undu wa Curtain Raiser yes ni twikirirwo dada Sara agekinyia hashtag dada Sara na kabaigire 5 akitwingiria kainage koanatea shikaba sisi kainage dada Sara aikoro no consider kiro poster ya 5 tafadhali tugathi kumuikaria Katendereza nendete wa andu othe na wana na gukia ngakinya kou 4 sechiragio kagore undo sheshir all right tondu ona wakinya tene ri ndu ngikara gwa indo na kaigori ni mahanaine na Nyari ne tutionanaga ona ndege nyoko na tarimani saimo tuikaranie na dada Sara kagoniere wa kuikwo nake Mariana na Nyari mahanana Mariana kwasa kwejuo thaya kaitheri Joel Mucembe Mucembe cherite tene ate wiro ucio no hanana no asamarangi no esiria ni kasani ka Joel Mucembe by the way matwaranite ruke Mucembe ni kiraihu arabu ni kanini kwasara munyita guoko no patie kuigeria gathaya stage ana munene witu ni aranyandikira ni agakoroku our own CEO yes Stacy atakuweko yes mimi nitakuwepo tutafika mapema na riu to uguo rwimbo ni rukarigithio ni Samido Juveniles the band yao we ana kedwe maragi kithogo Juveniles the band Tony Young Kamoko yes our own mzima yes na Mpendo ona Mpendo no aligia gospel tukambia wega tuthie Samido uguo mandikitwo niguo makambia Samido no akambiriria tore handu araguthuka Juveniles the band mathie Tony Young Kamoko mzima tucoke ru tugoce na Mpendo wa Ben Githae MC ni MC Jimmy Kajim na Karwebo Mokorino. I love this. Wow, yes. What a collabo. Kuigira ni ngiri imwe. Yeah, regular ticket. Yes. VIP ni 3,000. Yes. Kogora tigiti hora star 672 star 55 hash. Nini garihira aria team Shanjamuka. Yes. Ire gakoro haria top 20. Yeah. Top 20 nitawachukuria tiko. Team Shanjamuka ni mwaigua. Ama nikope mudogo tuo jokerio ciakwa ni kururia. Wa Gatundu South ni aragombete weekend. Jokerio ni The Don. Yes. Muteti ma jokerie riu nyone ngagurira andu igana team Shanjamuka. Yes. Nigetha tuke turugame na our own team kwegangara thini wa The Wima Fest. This Saturday Korea Shaki Garden. Usikose. It will be fire. Kusija. Neza idhano
na ndagĩka 27. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Webo Ruaidari. There's no guy, no other guy can feel me man love the woman in style. What a one, my people! Mko ready? Siku inawadia for the greatest event hapa Kenya na ni Disemba tarehe 7. Je, umekwachua tikiti yako? It's the Good Vibes Festival na Etana Live akituburudisha kwa tamasha litakalofanyika ASK The Dome Jamhuri Showground. Tiketi ya kawaida kwa sasa ni 2,500, VIP ticket ni 5,000 na VVIP ticket kwa sasa ni 8,000 tu. Pata tiketi yako kwa sasa kupitia ticketyetu.com. Usikose. Puro! Kũringana na watho na mitaratara, bunge ya Kiambu nĩ ĩkũria mũingĩ na anyiti itemi makĩyumĩria kũrehe mawoni na mendekithia megiĩ Kiambu County Supplementary No. 1 Budget Estimates ya mwaka wa 2024 na 2025 ĩrĩa ĩrĩ mbere ya Budget and Appropriation Committee. Mendekithia maku no ũtũme kũrĩ Clerk, County Assembly of Kiambu, P.O. Box 1492 code 00900 kana ũrehe wabici ya Clerk, Assembly Buildings Kiambu, kana ũtũme email kũrĩ info@kiambuassembly.go.ke makinye mbere ya kana tariki 28 mweri ũyũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Kopi ĩno no ũmĩamũkĩre kuma rũrenda-inĩ www.kiambuassembly.go.ke. Thank you so much. Tuthiĩte wega nĩ wega gũkwĩra atĩ rĩu ngathĩti ya The PD, People Daily ũrĩmĩamũkagĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Download app ya People Daily kũhetũkĩra Play Store kana Google Play Store. Turauga songa na habari. Move with your PD News. Una move nayo kwa simu yako. Download app ya kũhetũkĩra Play Store kana Google Play Store ya thimũ yaku. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 29. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Mabura maya ma Christmas, sambaza furaha kũrĩ family na arata aku na njĩra ya kũma surprise na thimũ njerũ ya Neon Smarta kuma nduka o yothe ya Safaricom. Na rĩu wĩna kuma ciringi 20, rĩu no ũkenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na family yaku. Hũra star 544 hash. Sambaza furaha na Safaricom. Miracle baby, Kiana Kenene. Kwa heaga yendige mwera na kĩrĩa mwendwa ambendete kirona nĩngiuga na ndogo ya bangia njigaga yende na raha ndĩrekora nĩnjikuteni nĩ maramara Twale Mathare, nyumĩtwo nĩ ngoma na kĩakauma nĩ ciake. maitho monana ngoma ikĩringĩka twaĩmbanĩria ĩbutha na ĩgĩkua Na tukiendana na leo tunakana lolo ya kamoana tumaga ngoma twendanĩire Mathare matukiendana wendo wa Mathare. Mathare nĩrĩ mĩena ĩrĩ ya Kanarume negayanĩtio na rũriri atĩ tũtikonane nĩũndũ wa Ngai mwene wendo agĩtũma tuonane na tondũ wendo nĩ wake tũkĩona akiri. Twale Mathare, nyumĩtwo nĩ ngoma na kĩakauma nĩ ciake. Maitho monana ngoma ikĩringĩka twaĩmbanĩria ĩbutha na ĩgĩkua Na tukiendana na leo tunakana lolo ya kamoana
tumaga ngoma twendane ya magare na tukiendana wendo magare. Kere hinya muigia tene ni omothe onana ya baby nawe otetage sweetheart ni matu wendo ni uri angekoro ni ithuĩ twendanire twi machithi wendo ni marurume twari mathare nyumetwo nĩ ngoma na kĩa kauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria gĩbutha na igĩtua na tukiendana na leo tena kana nororea kamohana tumaga ngoma twendane ya magare na tukiendana wendo magare. Magare ndigacoka rĩngĩ nyereke ngwĩre Kienda kinya ya korota nogoro kereke Maduri wafata mani ati Ndaumire nawe Digi makona dagoroka Wadora defomo Twari madare Nyumeto ni goma Na oyo kauma ni siaku Maitho monana Goma ike nigeka Twai baneria Efudha na igetua Na tukiendana Na reute na tona Nororea tokoana Tumaga ngoma Twendane ya magare Na tukiendana Wendo magare Ocendi Udamorigo Tabo Right, I tell you. Hey, Udamorigo wendo wa madhare, I tell you. Muinitere karaboko geharagana rĩu mũigaga atĩa? Ya, umenya ndũngĩmute haku. Umenya ndũngĩmute haku. Kongo Smart is my friend. I love that song. Rebero kama no metabo ine kama meka kama ide sisi hatuna mapresha. Kenya na Korea na Kenya, asante sana nigotũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the tea master. Maina wa Rimuru oe nĩ ngũkuonete no nĩ wanjĩra your friend John Kamotho has lost both the father and mother-in-law. Oh, pole sana, pole sana. Ya pole sana, tuheanire pole icio nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio gwĩtwo George Thuku Wainaina na mũtumia wake Esther Duta Wangari kuma kũrĩa Nyahururu Mairo-inĩ. Aciari a Lois Baire Kamotho na John Kamotho Muiruri kuma kũrĩa Rimuru arata maracemania Terracotta Hotel kũrĩa Rimuru kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na kũrĩa kwao mũciĩ Mairo 4. Mathiko nĩ wa gatano kũu Nyahururu Mairo 4. Pole sana my friend Maina wa Rimuru, tuheanire pole icio. Father Musa akinyire tene mũno. Yes, Mora Manchester. Ndakiona mũndũ gwĩtwo Mary Wawero. Mũndũ gwĩtwo Grace wa Samira Mobiles. Mary Wawero anakusalimia. Nimesalimika sana Mary Wawero. Yeah, God bless you. Murarutira thirikari wĩra mwega. Koragwo cyber crime. So ndarĩ itherũ. Madamu ndĩgeria mũno gũcemania nake one on one. I will introduce you. Kindly. No nyende kumumenya. Na Kenya mũrathimage mũno. Iwa Mary. My Mary Wawero. No agĩũka akĩmenya nĩ kũrĩ Jackie warĩire. Agĩũka rĩ. Nĩkĩo njenda gũikara ngĩtangathaga. Ndagecirie nowe. Kũrĩa online nĩ metereire mawakiri aitũ mũno from now. Biru ciothe nĩ tũrĩhĩte. Wakiri aitũ no gũka magũkorwo magĩũka. Stacy nĩ kĩũrĩkia guoko. Wĩikarĩire gĩtĩ kĩa Harrison Kinyanjui. Na we no nyanjĩrĩrie mawakiri matano. Tahe kĩũria kĩa mbere. Aka mũrone karĩtwo hũra gaka. Ĩkamũtuce Junior. Hapana. Akare karĩtwo hũra. Tũkororererie kamera. Asa, please.
Nĩnjũĩ ũhakĩtwo na ũkagũrwo nĩ Bishop JJ agakwĩra wĩtĩkĩre ũgathiĩ online rũciũ gĩthaa kĩrĩa ngakorwo ngĩingĩra atĩ rĩu tũkamaruta rĩu ũguo Nĩgakĩrĩ project itũ nĩgetha namba zikinye ta cia cai 7.8 na millions cia magesha. Oh my. No rĩrĩ online nĩ mwageithio nĩ Mr. Oh, kamera nĩ ũrona who is seeing. Ni Mr. Michael Kirumba. Mpaka Facebook inasema Michael Kirumba is watching. Yamugeithia muno. Michael Kirumba sounds familiar. Yeah. Ni Roger. He's our Roger. Anaitwa Mike. Etagwo Michael. Mike Kirumba. Nĩtũĩ harĩa arĩ ndarona wika. With the serious yandĩkĩte Michael Kirumba is watching. Me I'm 100% sure. Mike arĩte na athuri ake hau akĩmonagia tarore mwarĩ wakwa. Na grade. Tarore grade. Tarore grade. Naigua grade kũrĩa ararĩ. Nĩakũndokeire. Rũcinĩ. Ndakĩoya. Ndeciria aikarĩte gwa gĩtuĩria kana rĩu arenda atĩ nyone nĩ aranyona ngire. He wants to choke me not to talk. What's happening? Na ndaragĩnjikia kanyamũ ga gũkira. Rĩu thutha ici nĩ kanyamũ karagĩikio gagĩkira. You gag me. Why you gagging? Gagging me. Roger, why you gagging me? Nĩakũndokeire rũcinĩ. Nĩ ani followaga. Abanjĩra ndĩna 1.1 million followers. Yes. Yajira ya, nĩakinyire 0.1. Rũcinĩ Roger. No nĩ tondũ nĩ mũritayari. Ndamenya no nginya korwo nĩguo. Ajira, ona ndigũgĩikũrũkaga na page yaku. Haya ona ndanangeithia. Nĩ ũgeithĩkire. Ndĩkuo. Na ndinakuona ira Mũrang'a. Ndĩramwĩra ndĩrĩ na ciana ndĩrĩ na irĩtu. Francisca nĩ maraniga nĩ magũtiga wĩra. Ndaga kũmahe rũtha. Ndiragĩikũrũkanagia nayo. Ũigua ndogo ndĩna ciana. Gakora atĩ nyamũ twĩkĩrĩte iratoga twĩna Gideon witũ. Na twĩniguo tũrĩ Gen Z ndakwĩrire. Ndĩ moĩ. Na Gen Z ĩyo itũ ĩngĩnegenia ndĩoyagĩra andũ thimũ na ndũngĩmĩona. Rĩu ndĩcirie ndamĩrĩga. Amĩtigĩte hiana tawe. Wĩna njuĩrĩ cikinyĩte haha. Ndaruta magĩkĩra. Ona ndire no akorwo nĩ arĩ njuĩrĩ icio. Nĩ arĩ agire cukuru ya maraiga ithi tene ta cia Samson ciaka imwaga nĩ arĩ njuĩrĩ icio ndaihu mũno kwanja ũguo angĩthiĩ ũguo nĩkĩ na nĩ aciaringi mũno maranjĩra what's happening with these boys watoto wanakata kunywa nywele kwa nini it look fashionable it feels good gukao nĩ mang'eng'anire mũno agĩtũmĩrwo nginya harimũ yeah please talk to my grandfather he's harassing me and I'm not performing because of my hair and the daughter seems he was naughty me I'm not naughty. My guka is choking me. Nire ati henya mũturatogagia kũrĩa na niĩ nĩ ndĩratwĩkire ambassador wa Jack Daniels. Yes. Congratulations. Yeah, it's an American brand. Wow, congratulations. God has been faithful. Amen. Rĩu nĩ ndĩragĩkĩra. Ndĩragĩkĩra cocktail. Cocktail. Na nginya smoked marshmallow. Nĩ ndamĩona no ndarigwo atĩrĩ ni Kenya benjoke hata Roger. Nĩ ndona. Kĩraga mawakiri station. Nĩ ndona. Ndagwa njiro matikainũke mena Harrison nĩ magũcocera hau na mũndũ gwĩtwo Dr. Kamotho. Othe nĩ moke arĩa makinyĩte. Niĩ nĩ ndona. Yes. Na ndarigwo atĩrĩrĩ. Ndinacikanisha. Ndarigwo atĩrĩrĩ. Sausage ĩno ĩ kamũtĩ-inĩ ũratobokia thubu-inĩ rĩ. Nĩ smoked. Nona views icio ciothe. Igana nĩ ciakwa. Ndacokia na thutha. Ngona ũratobokia wacoka ũgakunda na ngarũma wacoka rũma ũragĩrĩria gwĩcia nĩ ngũkũ nĩ marshmallow ĩrĩa ĩrĩagwo nĩ ciana rĩu ĩgatuĩka smoked ĩgakĩgĩrwo harĩa content ĩyo ĩna JD no akĩgwa rĩu nĩ Ngai arakĩndeithia ĩno ĩ ngirathi-inĩ nĩ JD hey congratulations Ngai akanjiguĩra tha Roger nĩ arareka tũhuhie ndirakĩoywo video nĩ Gideon witũ tondũ ndigĩrĩ na cameraman Ndĩ kamera ndĩ shoot ndĩna LED kamera nĩ ũkũhoera kwĩ Martin Martin no yo ri wote
aya reule idrau Stacy uria gwika Miracle baby, yana kenene. Rocket Ball, the real deal. Kiria mwendu wakwa heaga, ye ndingĩmwĩra, na kiria mwendu ambendete, ngirona niĩ ngiuga, na ndogo ya bangi atigaga, niĩ ndĩna raha, ndĩrekora nĩnjikutenie, ngĩ maramara. Twarĩ Mathare, nyumĩtwo nĩ ngoma, na kĩakauma nĩ ciake. Maitho monana, ngoma ikĩringĩka, twahĩmbanĩria, ibutha na irĩkua. Na tũkĩendana, na rĩu twĩna kana, roro rĩa kamũhana. Tumaga ngoma, twendanĩire Mathare, Matũkĩendana, wendo wa Mathare. Wakeigua roja waku ara scroll wakiri marega tumuhe ndagika ithano makoro ma breathe in and out. Yes no stay attention no ni makiamba kori githungu. Yes no afu no nginya gibange ndameta tene makarehe nguthi twamacerithirio makauga ni makuinuka. Yes turamaima mathaa no riu tondu nio matuhete wira riu no akigwa ni dikire cameraman na ndirenda my friend Martin for now tondu ndirona ta kwamba kuina ni uria twaranitwo nake Akia tuinire ma. No inire tia githweri aina ya Tanzania. Na ine na gikuri. Athikiriria kendu ine acio maraigwa makiuga matigo. No. Abe akobarithie red. Agecika market ya Tanzania. Muno. Na ikanie nguo. Wasa na ine na gikuri no ne githweri. Tunataka kumwimbia. Tuiname alafu tuinamuke. Nathi kuu nigetha atice ari eri mundu ni acenjagia identity ete mtuse Mato mtu agetwo on stage and now tunamwita Mato mtu na wimbo wake wakainama wakainuka. Tuiname, tuinuke. Nisi. Martin Mutu. Martin Mutu. Kwa tahabaki. Kristina Shusho. Chukua. Martin Mutu. Martin Mutu. Adhi ya interview. Akoli ulitoa wapi jina Martin Mutu? Kwa chai. Ana matiratika. Kuna siku tulikuwa Ihora. Kikagongamana. Sasa kuna mama mwingine hapo na nimekula sago nikasijarudisha. Sasa tukiwa pale wakanikunywa chai wakanipea jina. Nikatoka Facebook haraka. Nikatoka YouTube haraka. Nika change jina. Sasa naitwa Mato mtu. Badala ya Martin J. Ni Martin M. Wake kamera yo ni ndiroyago ni Gideon witu. Charukania nacio. Yes. Ajikujera riu. Murenda kunjura ngoro-ini. Ni kiriu. Na niguo ndari angima na mai. Niguo muthome. Amwe mathome meire Kabarake. Niguo mukerugamia maica-ini. Gideon ucio. Nugo ya thome Kabarake. Murenda kunjuraga ukoro-ini. Uthina wake niki. Tarigo niki. Ati ndogo yo turaruta guo ati riu ni mwanjia kunyua cica. Ona nikio Gideon ataroya thimu. No igwa memera ya kure hiana. Wena weduite mami. Osuri mutuete muthonua. Na ndahana oguo maito guo. Nginya riu na macuire. Yamonire ndĩranyitĩrĩra rũthingo. Niona mĩaka yakwa ndieciririe gwĩkĩra nyamũ ta icio. Kaba ingĩarĩ ya nyama na ngahakwa. Ndĩrĩ ya ngima na maeni. Nĩguo mũthome.
Nĩ meni mathũra arĩa na mũra therapy na uru wa Kenyatta wanyua njohi arĩa rabi nagacoka ai ndarigwo maĩ cwari ati this digital era roja no wenani ndio nĩ kwa gũtiarĩ video awe nĩ kaũndũ gakũnjĩra tharie na nĩ arona mani njĩkĩrĩte ndĩ thank you JD yes nĩ kũndua influencer wanyu na wacaina signature ũgatũma kũrĩa ũguo imagine gũscan rũja kaigatĩ cica ndamũrĩka ona kaĩ njũru nĩ mahuti nĩ bangi ndari karona ngene anjĩraga nĩ ngatĩtwo Nyandarua High in the 70s Roja 1970 akĩingatwo cukuru Kenya nyitĩtwo na ndunguru na nyitirwo atĩ tondũ yarĩ na mbegũ nĩ yagambaga twa ya hĩndĩ ĩyo matukanagia na betũrũ na nginya nĩ ndũngĩcokia na nĩ igatĩ tũrenda kũmũrũnda nakĩo haragũbuata online nikĩo tanathiĩ Mũrang'a ũtirathiĩ ngandĩraĩ na ciana ũngĩkĩhenia nĩ ndĩrona rũja nĩ arona ũndũmĩrarĩ between me and you nĩ kũmũblock for some time ambia gwethe especially social media kũrĩ Stacy ndagora Stacy amũblock kwa kameme nĩathikarĩria you cannot be good na ikarĩa nĩathikĩrĩrie kameme ta andũ arĩa angĩ ona atakĩirwo nĩ gũkorwo e online rĩu na wĩ mũndũ mũkũrũ andũ tare Gideon nĩ kũmũthũkia ũrenda kũnyina tũrenda kũmugia ngũkũ we nĩ twagũtigĩire mũrũ wa nyũkwa ona ti kũmũnina atĩ kũmugia ngũkũ ũrona abuatire nginya wĩra-inĩ o ethĩ akaũndũ akũhũra nako ũkũnegenia indirectly kinya thauti ĩyo ona no gũgũthikĩrĩria nake Ngai atũiguĩra tha cia igakorwo na andũ 7,000 ona andũ mendaga thauti ndutu maruga thauti ĩyo lovely adorable husk nĩkĩ ũnyuaga rũjarĩgatĩ tũranyuaga mahuti na nĩ kabindi ũguo na nĩ gagũthũkũma ĩni na rĩu kuma next week nĩ gagũka wega nĩ ngũheo LED LED cameras amatara mapapapapa magũkuoya rĩu video nake amenya atĩrĩrĩ awa no gũthũkũma arathũkũma ndagĩnyita ndarĩ na maũndũ ona yo rĩ rĩ aronire brother yakwa na dread yani ũguo akamangianyite mbeca icio tere ya ngima na maĩ mamũthome nĩ agoka njorua yakwa biũ mwarĩkia cukuru mũgoka mũgathiĩ gwĩkĩra dread na nyamũ iratoga harĩ angĩ marekĩrwo gauni cia graduation ndanyitagĩra thimũ na we mũrarĩ nake cenci nĩ njũru na namenya ta hĩndĩ ĩyo amuona hamwe ona thaa icio video nĩ ndaramba kũmenya recia nĩ live akamba akahũra aciari itũ nĩ tũkwenda tũkamahoyagĩra mũno na tũkamenda makĩria na niĩ Roja for sure nĩ you are my darling and I love you so much no ehera social media nĩ ũkũgũrũka tondũ nĩ araikũrũkania na comment atĩ he mũirĩtu ũrandĩkĩte oh say hi to my husband I'm cooking for him rĩu ona nĩ ahikanirie ndarĩ araiga coke wĩigua rĩu andũ nĩ moraganĩire Nairobi ĩyo na nĩ rĩire reire andũ atondekagĩra ithua arandĩkĩte atĩrĩrĩ say hi to my hubby I've cooked him the favorite meal I'm waiting for him at home Roja aramĩonire thaa 4 cio tugo bas ndakomete rĩu macuĩrĩ macio kuma nginya mũtua wakwa Adrian rĩu mũranjũra nginya na tũcũcũ nginya hikanirie na ndangĩnjĩra ndahingũra profile ya mũirĩtu ũcio ndona ko chemist-inĩ ona tũtikamenya kũrĩa mũgathĩnjĩrwo nĩguo andũ mathĩnjirwo tondũ mũkristiano mũgatoreki ambũ igwe rĩu tũrehe wakiri we love our parents we love them very much parents makoragwo ũguo aciari othe no nginya atigia tũranie mũkũrũ akĩhũragĩra india kũrĩ nginya koge wa Finsco ithe no aranjikia kaugo no iguire nĩongagĩrĩra karinga koge Finsco mwanyu nĩ aranjikirie kaũndũ weekend mararithia gĩikamba wĩ bandũ kũnena ũngĩkaigua mũndũ akũria wĩ handũ ũngĩaria ndĩramenya rĩu nĩ kũharũrũkania nawe
Mwana ucio wakwa no mukonia simu na ndesomia osa. No muonete. Ararorokaniria nawe uguo. Ona baba mainare muru. Warurukania. Ona itha Adrian, Dr. Adrian. Na baba 90 something. Warurukania. Ona shosho wa Stacy ri. Ni aharukania na ithio ira. Gwa icio. Asa. Ni jira simenya. Ndara appreciate mabas. Aiga ni makorwaria mwana. Ndirakenda kurira Father Murira. Maurere Roja. Asa maurere Roja. Atigane na comments cia Facebook. We ona riu ona kuratuika riu we huthire yo na gutuika utindana andu abangi karaiko. Uyu ngi ni ahikanirie ndaraiga na murai. Mukuhikania. Ngionire andikeirwo nduri urakona na ndina screenshot. Thank you so much. Agokone kwa kameme kayo kamo igere utwatigana na icio na tuka appreciate our parents. Reu our parents mada gotengerania na Gen Z na mirinio. Aikoro marenyerania na thirikari ekatigana na Biru ekatigana na Dani. Matihota ihenya reu meragwo ati ona amare wainaga ni eroragira warugaga ni atobokaga na omerorere ni ide leo ria gutoboka. Very good. Wakiri aitu ni makinyete na gutiro ndonge tugwika tiga kwanjaniriria na mawakiri aitu na tugacokia ngatho muno o Dr. Adrian agikinya eigoti-ini njira ena cira wa andu maretwo Woodley kana undu tocio agikinya oguo moja kwa moja no guthie na mbere no mbere yo ndirenda twanjiririe na ngeithi na tukwanjiriria nawe wakiri Mburu wa Mashua na tuguthie na ndagika imwe tugicoka kurugia itha tuingire thiini wa Adani Deals tuingire thiini wa Femicide Returned Church Donations mitugucoka turore horo wa Kiza Besije Abductions State of the Nation tuona mathaa na of course tukianjiririe na what has been happening of the weekend. Karibu sana wakiri na ndagika imwe mukigeithania. Thank you very much Kiruba nirakana muno kumukora. Can see you are smart as ever. Thank you. And ujiraga smartness is basically one of your weaknesses. Asante. Nagodera ni dona mawakiri you also very smart. Yes. And niwega gukorwo smart on the body and the mind. Yes. Juge ndekora tuna weekend njega ira ndiratindire kuria parish ya Migota turani na Father James Kenodia na former Father wetagwo James Gicuru na turakerianira hamwe kuria gwitu ni twambiririe githunguri program nene muno ya alumni na Migota niko kumite Father Murira
very good. Yes. Na twacokera rumine turenda guteithia thukuru citu no wiro ni mawakiri maya me haha, most of us went to public schools. Right. That never stopped us to the public universities tuhote gwika courses of our choice. Right. Koguo ni turiga thukuru ici tutingitigera thirikari yeika one ngenda ni issue ria koguo tukoiga ni tukwenda tunyitane koguo turacemanagia kurianira tondu Father Gicuru ni arathire kuria pale cia Limuru uragitiga mundu gwitwo Father Kinuthia na maranjira ndimugeithie muno na chairman witu wa bata muno wetagwo Kang'ethe wa Kihanya no koragwo chairman na turenda gwika maundu macio thiini wa Kenya yothe koguo turathi parish by parish ogoni gwa PCA ni turautithania wira na the PCA sponsored schools Anglican tuna mucemanio munene muno na Mount Kenya South mweri 28 turarehe all the stakeholders wa Kirumba turi uhoro wa githomo turoigire rigutire inheritance iri ungihota kuheka heka ria gaku Adrian rigutire na migunda ria twagayagirwo ni aciari aitu we can only give our children holistic education githomo gikumateithia ati mwana ucio ni wathia rute wira thi yothe tondu na githomo kega ni kuragirira nya mutwetaga CBC the competence based curriculum ni turenda gukorwo tukiuria as professionals what is our role na ni turakira andu ni ngoretwo ndini wa Rotary ni twatindite kuria Friday tukiambiriria kiravu Rotary kiravu mukorwo-ini ni turarira andu mahande mite ya matunda tondu ria mahande mite ya matunda ni irio ni bia na ni urona nyamu tuta carbon credit na tukarora maria maturigiceirie and of course kwira andu mahande irio cia kuria ni wega muno na tuhande irio organically niga tutige irio icio turerwo turiage irio cirathukia ciana citu kona kana ka miaka 20 cirage ni mundu wa miaka 50 tondu ara irio cia GMO koguo ni ngano cia mwanya na kande gwitwo Maroso itagwo Alan wa JPRC kuria ni aranjira ngugeithie muno na oni maruta wira mwega muno wa JPRC. Asante sana na Father Kinuthia ni murata wakwa araturaga Karen niguo he's the ADNA pastoral coordinator Father mwega muno ukimugeithie muno reke tuthii kuri wakiri o ni mu Gen Z millennial hau gatagati Gen Z millennial etagwo wakiri Ndegwa Njiru karibu sana wakili. Asante sana. Good morning. Good morning. Ngai niakumenyereire. Ngai niamenyerete bibi top. Last Monday ni wathire igoti-ini Naikuru. Naikuru tugikiuga wena no nginya rutwo na tugagiteka tondu muthenya we muthe wi guku na ni njui ni tugutindika geithia muthikiriria reke jambiri kwethia my seniors ayama twina muthenya wa muthi na njuge ne ndinyibitie muno kora ati twina debate with them that they have found it fit to accommodate into their debate. True. It's an honor and I highly appreciate. Wenda gukethia muthikiriria witu kunde kuria arathikiriria na tumere bururi twikarite wega bururi witu ni murwaru na bururi witu ni ukwenda ndagitari ungibota go prescribe dawa ira thiini wa gatiba tondu dawa itu ya murimu ria turwarite thiini wa gatiba kana twathondekire ga 2010 kogo kindu kiria twagite ni a good physician kana a good political surgeon ungibota ku diagnose na guthuthuria kuthima murimu na prescribe kana administrate dawa ira thiini wa gatiba tungi administrate dawa ira thiini wa gatiba gaitu kara twathondekire tondu prescription twinayo maundu maria twina mo thiini wa bururi utu tungi namo tutingiroka ku discuss uboro wa mundu gwita adoption ya Kizza Besigye tutingiraria uboro wa maundu ma femicide tutingiraria uboro wa return of the donation cia kanitha tutingiraria maundu megi Adani deal tungiraria maundu mangi mena bata njugi atiriri ningwenda kubena ndumiriri ku mundu egwitwa Mr William Ruto ndinda bota kumwita president na nimboyaga Ngai muno ambe binya wa gukamwita muthenya umwe after 2027 twamuinukia njugi atiriri Sanzu was a war philosopher bali na kithunga ugire atiriri an evil man will burn his own nation to the ground for the rule for him to rule over the ashes. Ati mundu wina maundu moru na maundu maungoma ego sina bururi wake nari kaneko osina ambire gutongoria muhu. Wow. We ni kuhiuhire acio ni athomi to umuthe ni athomi tuthii kuri wakiri Harrison Kenyanjui umuthe ni mwaki nake Adrian agiuka ani akunengerwo giti giake nake onake atuhe horo wake karibu riu ni ndi hare muhaka good morning good afternoon riu ndi hare riu gegeco ikirugama ni gegeco na gegeco haha good morning good afternoon cici yothe na ni mathaa turorete mamiaraho kana ni riuva ri gicina ciande ni mamiaraho oh yes ni mathaa mamiaraho ni thengio muno ni gutunyita mbaru ni ndacokia ngatho muno na ni gukorwo tuhete kamweka gaka
tunore muthikiriria waku kiwatho na tukorwo twi hamwe tucokagiria Ngai ngatho ni gukorwo atuigite muoyo na gitumi na itumi ciake na ni kihagia kwa gukorwo ati bururi witu ni urathi ni turamenya ati duratwarithio wega wakiri Njiro na wakirumba tahinga maitho wahinga maitho ri rehe guoko hau mbere uguo please ndirenda uhinge maitho no rehe guoko hau ndingikuona aca rora wega na ndina kitumi ni ndirona ki shadow bas kikihetuka githomo gitu ri gituthomithitie na gigatuiga haria kindu urona no rahutia no hingiru gitagwo perception ni uraigua na thamiri yaku no rungihota kuga haha niho no it is happening ni kindu kirekeka riu ri kiu kirekeka twagirwo no gukorwo in touch na that spiritual dimension na maundu maingi marahaguka bururi-ini tondu tutirathi hau hetagwo discernment gutaukirwo na kumenya perception maundu utangionana maitho maku ri no ni marekeka na maundu mau ri mahota guku affect tariu ungiona kiundu kiu no ni gukuria ringi ona muthikiriria wona kahinda uhige maitho maku utware guoko na ruguru na itherero no coka wike kiundu kingi twarithia hanene uguo twarithia hanene no kuhiririe no gucoka uigue kiundu kiu nikiragukora atia Ngai akuhete ugi ucio wa internal dimension nigetha ugataukirwo nigetha ukamenya kiama ati hena maundu marekeka kiroho na riu koguo no wagirirwo ni gukorwo utaukirwo ni ndirona Dr. Adrian Ningira nyakinya ni atumwo ni mundu wake nigetha mundu wake nake tuhote riu kumutumira ndumiriri live na ni maheana handshake ndungeba kuoya kamera yake handshake ndamugeithia ta learned friend ni no nitarageithia nenda mwambe mugeithie ni ta learned friends ndamugeithia ta learned friend tondu riu ningera reka tuoya kamera no nginya learned friends nitugite na kindu gigwitwa handshake aya no ni learned friends karibu sana wakili ogeithania torogia itha no atukorangiario hau no igwere wati nionete utheri akora tukiaria riu kiundu kiu uigite maitho ri hena kiundu kirekika Dr. Adrian athoge go nigetha hote kumuona nake very good ni thegio riu ni tugukorwo tukiaririria maundu maingi na ni ndakena muno na ni tugukiaria maundu mau no juge na Dr. Adrian ni ndakena ni oka tondu mundu wake riu no tukumutumira ndumiriri arauna watho akauna gatiba na ndarenda kwirwo ni ndurika riu horo wa kwita andu tondu ni makwariria makinya muje ndironete hau ati ahititwo haya tunyitirire hau tukurugia itha na tugicokia tugeithio ni Dr. Adrian Kamotho na ni njokagiria Ngai ngatho ni gutuhe mawakiri aria the top ni njugire mwe cream de la cream ejera thikiriria itu tutirehaga wakiri kumba tumarehagira tukarehe wakiri wa DP tukarehe wakiri wa munene wa DP muhagure ucio niwe muthure tukarehe wakiri boro wa macua tukarehe wakiri wa sha na maundu ma barabara twina chairman wa Tila baga tuteithia na no wakiri ndire no wakiri wa konani riu no de wa kuhura sha toguo turakiuga no description ya wakiri mundu Adrian ni riri oppressor tormentor extractor client wake riu ndui mabanene ngibota gukura na Adrian no na client no no reke nyitere Adrian ni tondu ndikimutwite ritwa ri ndimuciarite please ni ngumuhoya for the sake of that name Adrian ni ndu wa my son mutigakimukinye muno ngingo ikinyo kahora omuthe ndirora mokite mari othe na wewe tondu wi my son cheza kama wewe reke turugie itha ucokererie na Ngai omuthe ni mwiri na thakame kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Rĩu twenda tukwĩra thirikari ĩno atĩrĩrĩ, mafocus na kũrutĩra andũ wĩra, matige maheni tondũ nĩ marĩrwo matige maheni, mafocus na kũdeliver tondũ nĩ twarehe igoti. Wĩra wao nĩ president yauga andũ makahũra makofi, ũndũ wa tuĩka nĩ wathoka makahũra makofi. Tunasikia kwamba huyu jamaa Adani bado hako katika hii shifu ndani, lakini tunataka kuomba kwamba huyu Hadani aweze kutoka kabisa. Okorwo nĩ wananchi no gũteta marateta tondũ saturation ya mbeca ĩthĩ mũno. Tutiri yake nĩ tondũ Wanjikũ arabatara kũheo service yake. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Wangui wagereje kuhinyĩrĩria bata wa atongoria gũthikagĩrĩria wendi wa mũingĩ na mũrwaru gũtarĩria kĩgirĩko gĩa kũhahamwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe mwena wa Ruiru. Ukiri mwega ni mohoro ma thaa thita kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Cira. Mũrwaru ũmwe wa kũnyitwo kĩa hinya athiĩte na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũmwe wa mũndũ kĩũmbe mwena wa Ruiru. Mũirĩtu ũcio augĩte athiĩte thibitarĩ ũmwe taũni-inĩ ya Ruiru kumatha ũrigiti ĩndĩ thutha kwerekerio kũrĩ ndagĩtarĩ ũmwe. Ndagĩtarĩ ũcio arerĩkana nĩ amũgarũrũkire na akĩmũhahama kĩmwĩrĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratarĩria. Mũirĩtu ũcio wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ augĩte athiĩte thibitarĩ ũmwe ũrĩ ngumo taũni-inĩ ya Ruiru arĩ na mathĩna marĩa magũmagĩra atumia, na thutha wake gũtuĩka nĩ egũthũrimwo makĩria nĩrĩo ndagĩtarĩ ũrĩa ehokeirwo oire mweke ũcio na akĩmũhahama kĩmwĩrĩ. Ĩmwe ya mĩario ĩrĩa ĩratuĩka yahũthĩkire ndĩngĩrekererio rĩera-inĩ. Ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ na nĩ ndendaga kuona gynecologist, koguo ngĩdecide gũthiĩ Plainsview Hospital, na rĩrĩa ndathire ngĩrĩha consultation ya kuona gynecologist. Ndathi ndamwona nĩ recommendire njĩkwo scan, ngĩthiĩ ngĩrĩha. Rĩrĩa ndarĩhire nĩrĩo ndonire scan yarĩ pelvic scan. After some few minutes ngĩtwo kwa ultrasound, agĩcoka akĩnielezera akĩnjĩra ngome hau gĩtanda-inĩ. Unajua sisi we are humans, na rĩrĩa ndamũrorire ngĩona ihana weird, nĩrĩo ndagarũrũkirio rĩmwe. Mũirĩtu ũyũ athiĩte na mbere na kuga ona thengia wa kũmenyithio ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ gũtirĩ ũteithio ona ũmwe thibitarĩ ũyũ wonanirie kũnyita itemi, ĩndĩ wonekanire ũkĩnyita mbaru ndagĩtarĩ ũcio. Ngĩmũria kana nĩ kũnyita kĩa hinya aranyita kĩa hinya, kana nĩ ndwe gwĩkaga. Rĩrĩa ndateng'erire ngĩthiĩ mwena ũcio wa kũhingũra mũrango, ngĩgeria kũhingũra mũrango nĩrĩo andũreirie maru anjĩrage ndikauge ndĩmuohere. Ndĩmwĩra ahingũrĩre mũrango kana njĩtane, ngiugĩrĩria na nĩrĩo ahingũrĩre mũrango. Nĩ ndauma nja we athire na kũu mwena warĩ na cardboard, tũgĩcoka tũkĩingĩra nao thĩinĩ. Ndageria kũmatarĩria nĩ kũnirĩmbaga. Airĩtu o hanini hau ngĩgeria kũjidefend, nĩrĩo the gynecologist ũrĩa andũmire kũu okire, akĩanjia kũmũria nĩkĩĩ kũnjĩkaga scan different, kana nĩ aramenya difference ya kĩrĩa kũndũmĩte na kĩu aranjĩka. Ũyũ wanyitaga kĩa hinya akĩanjia kuga atĩ macini nĩ ikũbĩirĩte, nĩkĩo adicidire gwĩka different one. Tũgĩkinyĩria gũthiĩ rĩera-inĩ, mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa ũrakũrĩkana ta Robert Kiprang'ata nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na gũkinyio igoti-inĩ rĩmwe rĩa Ruiru, na kũrĩa thitangĩtwo na thitango cia ũnyitani wa kĩa hinya, akĩrekererio na bondi ya ciringi 400 ona kana mbeca baribari ciringi 200. Kameme kau ka mũingĩ Ruiru, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Ũrĩa warĩ mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Kĩrĩnyaga Wangui Ngireshi nĩ athingatĩte atongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte gũthikagĩrĩria na ningĩ kũhingia wendi wa mũingĩ ũrĩa wamacagũrire. Wangui akĩaria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga augĩte kwĩ bata atongoria gũthikagĩrĩria na kũhingia wendi wa mũingĩ amu nĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũkũria wa bũrũri. Kuna maũndũ mingĩ marathiĩ na ndĩracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Bishop Makatoni kwĩumĩria makuga maũndũ matirathiĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, leaders, we must learn to be humble. Lazima tukue wanyenyekevu na kusikiza. We must pray for wisdom so that God gives us wisdom to understand and to be able to address the issues with humility. Wangui ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya thirikari ya mbegũ cia kũhanda ũrĩtie atongoria gũtigĩrĩra motungata matiganĩte nĩ marakinyĩra Kenya na njĩra ĩgwete. Kana tũkũboya maũndũ acio mathũkĩte mathiĩ na mbere na gũthũka. Tũkũboya meke atĩa magĩrĩre ciana ithome. Akorwo nĩ ũhoro wa funding model ya education, akorwo nĩ ũhoro wa CNSA, tũboye Ngai na tũrĩ atongoria mitũ kũrĩa kũrathiĩ ũru meke atĩa mathondeke.
Na gavana wa Kirinyaga wa iguru ni endekithĩtie kũmbwo kwa rũhonge rwa mwanya rungu rwa rũhonge rwa ũgacerũ. Muoroto arĩ gũtabania ũthuthuria mũhinyu na ningĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia ngero iria ikoretwo igĩtũngia atumia bũrũri-inĩ. Tore Richard Mugo aratarĩria. Ciĩko cia atumia kũgerwa ngero ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Twĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ wa mohoro marĩa tũkoretwo tũkĩigua nĩ ũndũ wa ũragani wa atumia na airĩtu tũtakũmenya nĩ ũndũ wa itũmi irĩkũ. Rĩu ngavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ akĩendekithia ũthuthuria gũtabanua nĩguo gũkũrana itũmi iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria kwambatĩra gwa ciĩko ici, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkũbotithia thirikari kwetha njĩra cia ũrĩa ĩngĩng'ethanĩra na ciĩko ici. Tukuhoya thirikari nene na thirikari cia county ithikĩrĩrie mũno gĩtũmi kĩa moragani maya gũkorwo nĩ maraingĩha nĩguo tukorwo na comprehensive plan ĩrĩa ĩkũ-address challenges icio twĩnacio. Kana nĩ challenges cia anger management, kana nĩ frustration, kana nĩ mental health, tuone ũrĩa tũngĩteithia bũrũri ũyũ nĩ ũndũ it's very very disheartening. Na tatongoria na aciari no mwaka tũnyitane. Waigũrũ ni akiendekithĩtie kũmbwo kwa rũhonge rwa mwanya rungu rwa DCI muoroto waru wĩgũtabania ũthuthuria wĩgiĩ ciĩko ici. Na tũrahoya thirikari nene ĩkorwo na special unit ya kũrora maũndũ maya, okorwo nĩ ofici-inĩ cia investigative agencies makorwo na department, na okorwo nĩ DCI ĩkorwo na special department. Nĩ ũndũ rĩu kũ-follow up ũhoro ta ũyũ nĩ tũrona wĩna hinya mũno, na okorwo andũ nĩ marona mena hinya na nĩ andũ me in leadership position andũ a kawaida nao marathirĩra thĩna. Koguo nĩ turenda a special unit could deal na femicide conclusively. Ona gũtuĩka augĩte ũbũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria kũbanĩka gwa ciĩko ici. Ũhoro ũyũ wa ũtũmĩri wa drugs, tũraigua drugs nĩ irendio nginya mĩthigwiti-inĩ na nginya soda. Nĩ turenda ũhoro ũcio ũrorwo nĩguo ciana citũ ikorwo nĩ protected kuma ũhoro wa femicide na gender based violence. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Muthio mohoro ma thaa thita, mohoro mangĩ gũkũnengereria ciĩhanda thaa mũgwanja. Njĩragwo Njogu wa Cira. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ thaa ya gũcanjamũka. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba Jumamosi 30th November 2024, Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV tũrakũrehera Welcome to Wimafest Korea Ashaki Gardens Roiro. Wimafest ukireherwo nĩ Bold Chair Gathaya Dennis Sekjen Goliwathoita na tumesija. Wimafest utuku wa mekwekwe kwĩgangara otheke wetururire. Wimafest ĩgatelefonia thekania ta Kĩhenjo Kizagla, Kagesh Jomo wa Nyathĩra, Joy Mathenge, Morike Biro and Mitch Comedian. Rwembo rũringithio nĩ Samido, Kamoko, Juvenalis the Band na Tony Young. MCs nĩ Shashi, MC Kaji, Karwe Bobo Korino. Hoigera Wimafest nĩ regular shilingi 1,000, VIP 3,000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672*555#. Jumatano eno tariki 27 ngwatanĩro ya Gĩama Cultural Association nĩramwĩtĩra kĩgomanĩro kĩnene gĩa gĩbũrũri gĩa gũkũngũĩra ũhotani mũnene kuma rĩrĩa ngwatanĩro ĩno yambĩrĩirio. Rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ igongona rĩa mwanya rĩa kũnyita ũgeni andũ aya nyũmba itũ kuma ikamba-inĩ na kũmamũkĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Gĩama. Amukwĩragwo mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio All Saints Cathedral na kũmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ K24, Kameme TV, Kameme FM, Meru FM na Athiani FM. Kwĩyandĩkithia ta mũmemba wa Gĩama Cultural Association hihinya *483*7777# ũhote gũkinyũkania na amemba arĩa angĩ. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tu. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Tea Board of Kenya.
hihi nĩ ũĩ atĩ cai nĩ kĩmwe kĩa inyuo iria itigagĩrĩra atĩ mwĩrĩ waku nĩ mũbacĩrĩre wega na nĩ ũrĩ na maĩ ma kũigana marĩa ũbataraga. Ikara ũrĩ mũnyotoku ũgĩkenagĩra mĩcamo ĩtiganĩte ya cai wa Kenya. Kũnda gĩkombe gĩaku gĩa cai no nyitanĩre na Tea Board of Kenya magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya ũhotani wa cai wa Kenya guothe thĩ ng'ima. Tea Board of Kenya, realizing the tea promise. Mũrĩmi rĩu no wamũkĩre ngombo cia gũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi waku kũgerera Tupande by 1 Acre Fund. No ũhũthĩre ngombo ĩno kũgũra mbegũ, fertilizer na indo ingĩ cia ũrĩmi. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kwĩyandĩkithia na Tupande by 1 Acre Fund. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Right, nĩ twacokereria na nĩ ngatho mawakiri aitũ marĩ tayari tũgĩgũtwarithia thĩinĩ wa watho. Dr. Adrian ndakũgeithanĩtie nĩ agũkorwo akĩgeithania right away, no nĩ wega gũkwĩra atĩ sambaza furaha na Safaricom Christmas ĩno, na Safaricom nĩ marenda kũrehe gĩkeno kũrĩ customers ihinda-inĩ rĩrĩ, na no wega gũkwĩra Safaricom marathiũrũka mataũni-inĩ na caravan ya kusambaza furaha magakũrehera iheo mwanya mwanya, na rau ona no usambaze furaha na ndagĩka 50 na ciringi 50 o kũhũra star 444 star 15 hash star 444 star 15 hash star 444 star 15 hash na maũndũ magoka mzuri sana. Tũgũthi moja kwa moja kunya kũrĩ Dr. Adrian akĩgeithania. Tũcoke kũnoro kĩwatho nĩ ngatho njĩtagwo Baby Top. Good morning, Dr. Adrian. Good morning, Baby Top. Good morning. Yes, nĩ gĩkeno gĩakwa. And you're looking very smart. Thank you, thank you. Very smart. Nashukuru sana. Na ngakena mũno. Yes. Na I'm very glad to see you. Karibu. Na kuona mawakiri. Yes. Aya merutĩire matũre mũhĩgagia rũrĩrĩ. Nĩguo. Na ngakĩnyita ũgeni mũthuri tũterĩgaine gwĩtwo Ndegwa Njirũ. Yes. Ndamwĩra karibu hapa. Yes. Gũkũ mũndũ aikaraga iguĩte. Chunga mfuko. Yes. Na ngagĩcokeria ngatho rĩngĩ wakiri Harrison. Yes. Wakiri Mbũrũ. Nĩ tondũ wa kuona nĩ kwagĩrĩire tũgokaga gũkũ tũkarĩria andũ aitũ. Oh yes. Maũndũ marĩa twaragia gũkũ nĩ macontributaga na njĩra nene mũno gũshape mũikarĩre wa bũrũri ũyũ. Na athikĩrĩria nĩ makoragwo mena keen interest ya maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩaria gũkũ. Yes, yes. Na makamoya na ũritũ. Na ithuĩ nĩ tuoya mũthikĩrĩria na ũritũ mũno mũno mũno. Rĩmwe nĩ tũiguithanagia muonere wa maũndũ na mũthikĩrĩria. No rĩmwe tugakorwo twĩna you can differ perspective itahanaine. No ũcio nĩguo mũtũrĩre. O ta ũrĩa rĩmwe tũciraga twĩ mwena ũmwe na wakiri Ndegwa Njirũ. Yes. No maita marĩa maingĩ wakiri Ndegwa Njirũ tũtikorwo twĩ hamwe. Tondũ wakiri Ndegwa Njirũ aciragĩra mĩkora. Kaida moyo hawama. Oro tondu ni gukwarĩtie. Na gĩkimo bakorwo barĩrie ndimandete ya division. No tetero no wakiri Mbũrũ wa Maciu akorwo wakiri atirĩ thĩna ndũĩ nani rĩu ndakwahiũha mũno rĩ. Gwĩta wakiri Mbũrũ nake akĩndũgamĩrĩre ndigakenyarirĩke. I am going to instruct senior Kenyanjui. Nake ekorite directly. All correspondence addresswo kũrĩ wakiri Mbũrũ wa Maciu. Rĩu karibu sana. Alright. Na bũrũri witũ nĩ ũthiĩte wega. Nĩ tũraiguire president agĩtũtarĩria harĩa maũndũ makinyĩte. Public address. State of the nation address. State of the nation address na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩhutia. True. Na bũrũri witũ Ngai nĩ awendete. Na nĩ Ngai angĩenda bũrũri athiaga akĩũrathima na njĩra nyingĩ. Agatũhe mbura ũrĩa tũhete mbura. Yes. Agatũhe atongoria ega megũtũtongoria na njĩra njega. Agatũteithia na njĩra nyingĩ. Na harĩ ũndũ ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria. Ona kũrĩ ũrĩa kũhana he mũsemo wa Gĩthwaĩri. Yes. Waswahili husema paka mjanja hamuli panya mwenye miba. Paka mjanja hamuli panya mwenye miba. Kanyau koge gatingĩrĩa Benada. Bea.
bea nditũ nigetha ya beciare nigetha rĩu rĩ kone irio nyingĩ ya bei umũkane rĩu na ithuĩ rĩ rais wetu ni mwenye miba tureke rĩrĩ tureke aciari arute akoretwo kuo mĩaka 2 atena ena nda tureke beci rĩu mũreke rĩrĩ ni kanyau ni mitego tura ureke rĩrĩ rĩu tũnyau tũrĩa tũngĩgereka panya mwenye miba ti tũnyau tũgĩ Jambe ginye hau. Apokinye hau. I love the way Adrian articulates his points without emotions. Utire mundu emotions turoiga andu no mage kuiguana ona ni njaga kuiguana na my son Adrian ona ore munini we cukuru koguo nie ngenagio muno ni mawakiri maciragira different clients ona ni twamakire muno kuona wakiri Ndegwa Njirũ agicirira client wake DP Rigathi na nä njå hä ndä ya siasa matiarä mwena å mwe na matingäaroranire no kä u nä kä o gä thomo å cio nä guo å gä koguo nä kä o tå raiga mawoni maitå no mage kwä hianana mawoni makwa no mage gå korwo timo mawoni ma må ndå å ngä no wega tondå ona mahatha matingä iguana no opinion ya må ndå nä valid. This is a democratic country. Kameme nä kayå ka må ingä kameme nä kayå ka andå othe koguo tå kwanjä na concert ä rarä kå rä a Murang'a neo ikukorwo ye nyamu ya ndagika imwe. It was a peace concert na iracokereria gutuika it's training all over guracoka gutuika ndirari nyamu ina thayo ni iratharurukire tutiramenya what's going on gutuika kaira kiri nyamu ya you know ndiramenyekana ndigera kumereria muno tondu kundu itari na itarari ndingihota kumenya muno no mundu gutwo ti master ni akuhete cai no ni John Nyumure na mawoni muibururi uyu mawakiri ni muruta wira muingi muno wa gukorwo mugitunura kiwatho koguo mukiriona mawoni. Your opinion today in this panel, what is your opinion? Tukwanjiriria nawe wakiri Mburu wa Macua tondu ndirahota gukuona wega no ni njui ni kundwarithio wega ndirakona hari uri umuthi tuguikara ta baratha iria ya mundu gwitwo Gatonye wa Mbugua koguo tukiri o sawa sawa. Very good wakiri. Gwiciria ndikoretwo ngiboro horo ucio wa mucemanio ucio no ni njui kuria ini marande kuria Murang'a na nä gå kå gwitå Kenya gwatuä kä maå ndå mothe maratuä highly politicized koguo na kaå ndå of course nä tå koretwo tå kiuga gå kå nä tå kwenda kå promote our talents nä ngwä raga kå ndå ndatå raga Australia na few other countries ngoretwo ngä Rotarians gå tirä kä ndå kä mbeca wa kä rumbata talents no rä mwe talents itå cituä ka misused tå ngä nyita so nä njå ä gwathio kå rä andå marakendaga kå heana gå gatuä ka tondå gå cira gå kä rä andå arä a maragä sponsete that pizza meeting gwatuä ka andå arä a mena siasa cia mwena uyu matikuhe opportunity no nyende tuge tondu twina miaka 3 tugithi githurano koguo ni tukwenda tugie na kindu gitagwo tolerance ni ngwiraga hindi njira kuria Rwanda ngithie nyamu itagwo genocide museum na kundu kugithi wa kirumba no urire tondu ukuona kana ka miaka 2 koragirwo ni kuma from the wrong community na ndirarehe jaji witagwo ligo kuna aratwaririe ni gukundira na macira macio maku handu acio na makumohera life sentence li ndikio turoiga ko tukore kuga ukora skeleton ya mundu wa miaka itio kerwo golagirwo ni undu wa kumana no community koguo no njugire hole fono ngorwo ni peace concert reke tukorwo twi tolerant as Kenyans ngorwo ni andu a makanitha ngorwo ni andu a siasa reke tumenye twi bururi uyu umwe ni ro ni hinde ya covid na andu mena mbeca ukale mukuma guku ko tumenye we have only one country na no njuririe andu ya goodwill reke tukorwo twi hamwe reke tukorwo twi freedom yugaga you are right kinyaga haria cio kwa ciambiriria koguo no njuge in future tondu tuguthii na tugukorwo na consultation tugukorwo na micemanio itiganite reke tukorwo tugiterorita different opinion and ideas. Very good. Wakiri Harrison Kinyanjui. Thengio muno muthikiriria niki hamuno gukorwo ati concert agirire no gukorwo ina thayo ya kuhujia thayo ya kuhujia urumwe sorry excuse me neratongorio ni andu maretithanio na ritwa ria mwathani riu gukirwo ati he mbeca kahumba ciraimite mwena wa gikundi kia Adrian but it is true riu dio no magitwira milioni kahumba kirite 10 uguo riu ri o mundu wothe woka hau na andu acio marari ku a Murang'a na yangi yothi surely riu acio nio magutungataga ki mbeca wi muini ri urainira Ngai ukimutugiria
nawe ũkarĩhwo no andũ acio rĩu rĩrĩa we tungumania na njĩra ta ĩyo rĩ werwo atĩ nĩwe ũragiria mũndũ ũngĩ oe kamweke kau ahunjie ũiguano ahunjie thayũ nĩ wahĩtia na ihenya rĩ njĩtĩkĩria ngũthomere Afilipi 3 mũhari wa 17 gũikũrũka 19 na ngwĩciria ona Dr. Adrian no atwarire andũ ao na client wake ndũmĩrĩri ĩno ariũ na arĩ a ithe witũ nyitanĩrai na arĩa angĩ ũhoro-inĩ wa kwĩgerekania na niĩ rĩu nĩ Paulo ũraria na ningĩ mũbarage wega andũ arĩa matũraga na mũtũrĩre o ũrĩa twamuonereirie nĩ gũkorwo o ta ũrĩa ndanamwĩra kaingĩ mbere ĩyo na ona rĩu no ngũcokera rĩngĩ ũhoro ũcio ndĩna maithori andũ aingĩ matũraga marĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo andũ acio rĩ kũrigĩrĩria kwao nĩ mwanangĩko ngai yao nĩ nda ciao namo maũndũ ma kũmaconora nĩ mũriri wao ningĩ meciragia o maũndũ ma gũkũ thĩ ngakĩũria rĩu mũini woya microphone atĩ ũhunjie thayũ no wacoka werwo tũgwamanĩte haha tũhunjie thayũ wona mũndũ ũretwo Rigiji wamuma kamweke wahoria gwatuĩka atĩ ona ndũkũmũhe ona sekondi ĩmwe arie nĩ nda yaku ũratungata kana nĩ mwathani nĩ kĩhunjio gĩa thayũ kana nĩ gũka rĩu harĩa gũtigithũrania andũ na ona ndũkĩirio na tũgwetera mamwe ma thahu iria Ngai amenete mũno nĩ gũtigithũrania andũ ngakĩũria thirikari ĩrakũhũthĩra atĩa hahera ũtiganu waku na Mũtuse surely akorwo nĩ wĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ta maigoya na njĩra ĩyo rĩ hakĩrĩ ũtiganu ũrĩkũ kinya hau akĩri nĩ ũndũ wa mathaa ũmũthĩ tondũ rĩngĩ nĩ ngũthikĩmũreka kaũndũ kamwe tu please ndagũthaitha rĩu hau ndagweta rĩ mũthia Paulo nĩ augire mũthia wa andũ ta acio na ndirakiuga atĩ othe makĩhana ũguo mũthia nĩ wa kĩeha kawĩhanda irima-inĩ ũkĩonaga kawĩhangira harĩa ũtangĩruta ũkĩonaga nĩ ũndũ wa kĩ mbeca tũkinye hau very good watuka Mũtuse reka tũkinye hau tũthiĩ kũrĩ wakiri Ndegwa Njirũ na ihenya nĩgetha tũcoke tũrigĩre kũrĩ Adani Deals bũrũri ũyũ witũ nĩ wagire na mũtino mũnene mũno nĩ twegerekeire mũtino mũnene mũno tweciria atĩ mũndũ ta mũndũ wĩtagwo William Ruto no atuĩke president wa bũrũri ta ũyũ mũthenya ũrĩa twegerekire mũtino ũyũ nĩ rĩo bũrũri witũ wambĩrĩrie kũgĩa na mathĩna ũboro ũcio akuga atĩ mũndũ ndena kĩboto gĩa kũthi kwĩaria freedom of expression na freedom ya association maũndũ tacio mũndũ wetwo William Ruto ndametĩkĩtie tondũ nginya rĩrĩa matũraga thĩinĩ wa thirikari ya KANU 1991 1992 1997 2007 akoragwo mũndũ ũmwe wa kũnyarira kĩboto kĩa freedom of association na freedom ya consciousness koguo meciria kana ideology kana philosophy ya William Ruto eciragia atĩ we mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akwĩrĩte andũ othe meciria na andũ mothe makorwo magĩciria after him we atĩ nĩ woronanĩrie gacira we nĩ wĩna meciria marĩa mega biũ na andũ arĩa mangĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩbota gwĩciria wega ta mũndũ wĩtagwo William Ruto andũ no nginya metĩkĩrio macemanagie ũrĩa marenda gũcemania na meke ũrĩa marenda gwĩka tondũ kĩu nĩkĩo kĩboto gitũ ndũraga njugaga atĩrĩrĩ mutino ũngĩ twegerekire nĩ gũthura mũndũ wĩtagwo William Ruto atari athoma gatiba gaka gaitũ and I am convinced beyond any reasonable doubt William Ruto has never read our constitution na ebitithirio na gatiba atari athoma ona ndiyo kana akabutagia na kamuti ũgutanyoka tondũ nĩkamũgirĩrĩtie gwĩka maũndũ maingĩ mũno na tũcokagirie Ngai ngatho nĩ gũkorwo atĩ twĩna gatiba keru tiga nĩ gatiba gaka twĩrwo twĩnako maũndũ marĩa tũngĩonetwo nĩ mũndũ ũyũ no Ngai ũyũ njuge atĩrĩrĩ andũ arĩa maragirwo gũcemania nĩ andũ ma Mount Kenya region ti andũ angĩ kũu nĩ gwĩkĩrĩtwe kafyu atĩ andũ ma Mount Kenya region matirĩcokaga gũcemania nĩ njarĩrie na one of the organizers my event ici na no njende gwĩkĩra mũkonde mũndũ ũcio marĩ nĩ Senior Kenya Njui atĩ irabũthĩrwo makĩria milioni 10 nĩ thirikari
kuthi kuongania andu aria marari kou na kuriva aini acio marari kou muthenya wa ira niki tondu ni marenda kuthi gucenjia meciria mandu marute meciria ati ithuĩ nĩ tũbĩtĩrĩtue nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na thirikari yake na twage kamweke karĩa tũngĩgana kĩndũ gĩtagwo expression njerirwo atĩrĩrĩ nĩ organizer wa event ĩyo rĩrĩa gwatuĩkire kwĩna peace concert mambire gwĩtwo nĩ the security committee ya kũndũ gwĩtagwo Murang'a county agĩkario thĩ akĩrwa don't rito rĩa Rigathi wa Gachagua rĩarĩ among the list ya andũ arĩa matagĩrĩirwo gũkorwo makĩaria rito rĩa Kalonzo Musyoka rĩarĩ among the list ya andũ arĩa matagĩrĩirwo gũkorwo makĩaria na matagĩrĩirwo mũcemanio ũcio rito rĩa Waititũ na arĩa angĩ it was among the list no marito ma andũ arĩa me thirikari-inĩ na ngwĩciria Adrian rĩakĩrĩ obo thĩinĩ wa list icio kũratuĩkaga acio no magĩrĩirwo gũkorwo makĩaddress that meeting kũngenda kuga atĩrĩrĩ bururi witũ wa Kirinyaga bururi witũ wa Mount Kenya region tũrĩ abithũkĩre nĩ thũ tũrĩ abithũkĩre nĩ njũi na no nginya tũmenye ũrĩa tũgwĩkara na njũi ĩno Kirinyaga Gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ bururi ũyũ witũ wa nĩ kwa ino karimũ nĩ Kamaro akiuga atĩrĩrĩ bururi ũyũ witũ Gĩkũyũ Ngai nĩ atũrathimĩire na akiuga tũtikoima kuo rĩu bururi ũyũ witũ tũkũũgitĩra na kĩboto na watho na tũtikae kũgirĩrio gũcemania kũrĩa tũrenda gũcemania tũrĩcemanagia mende kana matekwenda na mũndũ ena kĩboto gĩa gũcemania na rigiji andũ mamenya atĩrĩrĩ no mamũgirie kuthi kwarĩria andũ mĩcemanio ya mũingĩ no ararie thĩinĩ wa ngoro cia andũ tondu ithuĩ andũ a Mount Kenya region nĩ tũrabĩtĩrio mabĩtia manene mũno tumekosewa na hii serikali makosa kubwa sana gũtuĩka atĩ kura citũ 4.7 million votes itĩna bata ũkanengera mũndũ 4.7 votes akathia agaciethugumĩra tu nĩ ũndũ wa matharu marĩa maratuonia rĩu ndona andũ angĩ manakũrĩa rũgũrũ makiuga atĩrĩrĩ ati ithuĩ andũ a Mount Kenya region Agĩkũyũ nĩ maretia mũno na nĩ metuaga mũno atĩ matirenda kũrecognize mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki ithuĩ tũtinathira na Kithure Kindiki ona tũtimũĩ mũndũ ũrĩa mũĩ nĩ William Ruto ũcio nĩ ũmwe ũrĩa mekaranagia nĩ akwire mũthenya ũngĩ nĩ gacunguo gake gagĩciaca koguo rĩu ithuĩ tũtina problem nake nĩ meke ũrĩa marenda gwĩka ciaca ciao no mũndũ ũrĩa wathurirwe on the 9th of August 2022 nĩ mũndũ ũgĩtagwo Joyfrey Rigathi Gachagua no ũcio nĩwe inscriptĩtwe ngoro-inĩ cia andũ very good was tattooed on that day. It was tattooed on that day. Very good. My son Adrian Kamotho, he ndiũ kana nĩ ũrakĩonire maũndũ macio maragĩkorwo kuo nĩgetha tũingĩre kwa Dani. Twahota gũkorwo nĩ igenyo cirario. Nĩcio nĩ igenyo. Ondaigire organizer wa event ĩyo rĩ. Right. Ĩrarĩ event ya Martin wa Janet. Niwe ĩrarĩ event yake. Ya maũndũ ma peace concert, ũkũngũĩra wini wake. Na Martin Janet nĩ tũĩ nĩ mũndũ hekete gĩtĩo mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩwe the official king of Kegosho after Garoya Junior acha official king of Kegosho ni Martin Janet take it to the bank na ginya ni mũndũ wĩna ginya nyĩmbo wĩna series wakiriarie tondũ ndana interject ena series cia nyĩmbo iria ainĩte no rĩu ndũngĩkorwo atĩ mũndũ ũreta king of Kegosho na ndarĩ rwĩmbo agĩkuonia ainĩte so officially Martin Janet is the king of Mugithi Kegosho sorry yes Kegosho rĩu nĩ ararĩ na event yake na mũndũ organize event yake it was a well attended event rĩu event ĩyo rĩ no marokĩte nĩ maraiguĩte rigiji nĩ aroka reke please dina kũbagabagia our learned friend rĩu ĩrarĩ event ya mwanya tondũ Martin Janet ta king wa Kegosho nĩ akorwo na following nene mũno mũno na rĩu tondũ nĩ ara streamaga event ĩyo live rĩu kũrĩ andũ maronire the numbers iria ciĩna Martin Janet marambĩrĩria gũita mata matirarĩ part ya organization matirarĩ part ya igongona rĩu marathiĩ matirarĩ part of the peace concert. They were not even peaceful. Martin Janet ni araugire tondũ ndĩrathikĩrĩirie akĩaria rĩta arauga kũrĩ andũ marokire nĩ angĩrametĩkĩrĩtie kwaria ko marokĩte na njĩra ya thayũ nĩ ndĩraiguire na video isorova nĩ ciugo cia Martin Janet the organizer ti ciugo ciakwa niĩ ndĩraria from what is in public domain true nĩũronire ngũĩ
horera wakiri event ya Martin Janet ri ni event irageru ni kurekwo ithie na mbere na njira ya thayo na giteo ite kuhithukirwo ni andu magiuka kwiyethera ngumo magiuka kwiyethera popularity uria gutagereire yes na mundu agikorwo ena popularity ya keri ndagiritio kwi organize yes. na gwika event na iko hena undu wa mwanya twitikiritio thiini wa bururi uyu ni andu kwi express yes. andu gwika micemanio uria marenda na nirona nginya expression uria rathie aikohe mundu respected freedom of expression yes. mwite President William Ruto taru muthi gutiri mundu in the whole world yes. uriwekwo caricature ni iria ikitwo President Ruto but for him yes. his focus is not on the caricature is not on those expression his focus is on delivering on his promise kone kodo koge riu kasongo iyo na mwaina ri arakaro ugu akanake agakena gathikiriria kasongo riu ti mundu wina oru na mundu ti mundu wina oru ti mundu wina oru wa ngoro ti mundu wina kiunuhu na nikio arekete kugia na riri na freedom ya ndu express na nikio mundu gwitwo Martin Janet arahotete kubanga igongona riake no rira invadwo ni Rigiji na andu marari nao ndironire Karungo ku ni ndironire mwechibwo gwitwo Methu ku ndimere ni marahitirie nituthia events rimwe tondu gwiko kuna event ya peace ri mundu no athie mone atendaga no rafatie guthie mundu wothe no athie tacio marathiete but ndungithie event iruga riene uthio ikare haria riko ati uge ni we gukuria nyama iria noru na ndwiri irugirwo no all of us would have attended no ndungithie go cause commotion igongona ine riene so there was no problem by the Rigiji ko attend anybody would have attended not just Rigiji anybody would have attended tondu nacio marari ku uri ni andu na they were just out of goodwill marathiete go support the drive ya peace thina ni guthie gukoroga igongona riene tondu ona wathi igongona riene ritaru ngitwo ri tane tuthia magongona maingi ri na ona wakirinde nio iri wathi ri uikaraga thi ungibatarania kwerwo riu ri mutongoria ngania ri ukirogeithia nduri ukamageithia waga kuheo handu kana mathaa manyiha ri you understand no ndungithiuga ati tondu ndoka riu kumagia na hau you take charge uguo tiguo guthiaga igongona ria mundu ni ritio Martin Janet eka igongona riake ni ritio na ritige gwikirwo propaganda ati ni kubandå rä rabandätwo tarä ndaigua bakiuga haha nga nä kå raheanätwo milioni 10 milioni kai mbeca icio iheanagwo mugaga haha ingo ciothe kai ni itakä heagwo na niä ngä reciria na nä njagwo no korwo ngä cigua handå rä u iguaga hingo ciothe rä tåka haha rä å kaå ndå gatua kwä rwo rä nä kå rarutä two milioni 10 nä kå rarutä two 5 nä kå rahabanganä two but that is not factual macio nä maå ma propaganda nä maheni ndå kä acokie na twauga atä aragicokirie arakiarithia video na niä ndirabatara anjokerie tondå niä ndina thä nake nä ararä two kana ndararä hä two milioni 10 na makä ria rä u rä kä u nä kä å kä å ria na akorwo nä ararä hä two rä no å cio nä ararä hä two nä andå anyu acha ndungiambiria kuga Martin Janet ni ararihitwo na there is no evidence ati uraona ni yakwa ni ararihitwo na uge ni ararihitwo no all those issues acha arabangite igongona riake na ithu turariona uria turarionire turona andu marathie maraburwo igongona riene na ni marahitirie muno ni magiru ni guconoka muno ni undu wa guthukia igongona riene 2 seconds doctor karia wakiri Njiro agweta ati harari na karatathi kandikitwo ng'ania ndukamwitikiria ng'ania ndukamwitikiria ni ndungijira atiriri ndokie maundu ta mau acha ni ndona hari ogerete tondu urauga atiri karatathi karandikitwo ri ni ona ndirari kuu uratua ciro ona ithe ona we ndurari kuu riu karatathi kau ni kanginyanirio karerwo no igongona ndu wa bata ni ati igongona rira Martin Janet
na ararĩ na kihoto ona kone araugire andike karatathi ta kauri auge one ekwaria to nĩ magongona maingĩ tuthiaga ona ngeithie tuthiaga magongona nĩ tuthiaga magongona tutakugeithania reke tunyitire hau Dr. Adrian Kamotho ndagĩka ĩmwe tu tondũ tuna maũndũ mangĩ maingĩ rĩu kũratuĩka atĩ rĩu kwĩna new king of Mugithi sorry Kigoco ona atĩ mũndũ agwĩtwo Ngaroia Junior tondũ Ngaroia Junior nĩ aramũrũgire nĩ araugire mũtũrĩte mũmũbenetie mũtũraga mũmũkuaga no hũthũ ta mbei ya cumbĩ na nĩ ararũgire nĩ aramenyire nĩ aramũcanũkire rĩu tondũ mũndũ harĩa mbei yake na nĩ kwenda ũthikagĩrĩria wendo gatuĩke ta mũndũ ũrĩa wanyucu na kũrĩa rũgũrũ ũtanakĩreka njarie wakĩngiria njarie no nĩ gũgwĩtĩkĩria aria ũthikagĩrĩria andũ ũkwaria ngirĩte ndikwaria ũndũ ngenda kuga atĩrĩrĩ ithuĩ Gĩkũyũ kũrĩa tũrĩ na Mount Kenya region nĩ tũrũrũngane na twambĩrĩrie kũrũrũngana meciria-inĩ maitũ tũmenye atĩ tũra focus na kũruta mũndũ wĩtagwo William Ruto gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ aranyararire kura citũ na nĩ aranyararithirie atongoria aitũ mambĩrĩrie kũbũra Uhuru makĩmũcambagia agĩthira rĩu maranyitira Rigiji mamũcambĩtie agathira mamũikarĩire nda ona ndaretĩkĩrio nginya reke ngwire ona to acio marabũrwo nginya kanitha no irabũrwo the other day matirenda mũndũ wĩna a different opinion mararokete kwa mũndũ gwĩtwa JJ Gitahi na nĩ mararokete kwĩ Dr. Jenga mũthenya ũngĩ maũndũ matarĩ nĩ ũndũ wa reke ndĩkie nĩ ũndũ wa no nĩ kwĩtithia mũthikĩrĩria tondũ thĩtu icio nĩ cia confirm DCI gũtiarĩ ũhoro ta ũcio no ũngĩtĩkia DCI rĩu angĩkorwo mũndũ ndaratia kanitha ndaratia atongoria aitũ na matirathi kũbũra atongoria arĩa mana kũrĩa kũngĩ. But do you think yesterday's function was sponsored really? It was sponsored. I have credible information, and if the DCI want to summon me to go and record that statement, I am ready. They can say this DCI and Subaru's here right now. I'll go there and record a statement to that effect and let them to investigate. No nyende kuga atiriri. Ithuĩ andũ a Mount Kenya region gũtirĩ ũndũ mũgwĩka mũtũcokie kũrĩa tũrenda kuma nĩ tũtuĩte itua. We have resolved. We are completely done with this dictator and oppressor and extractive regime ya William Ruto. Very good. Na rĩu tondũ nĩ endetwo ndorotererio na nĩ wega rĩrĩ nĩ wega ngatheria. Yes. Na nĩ rakĩmenya nĩ kogwetirwo ogeni to tũnyitire ogeni ũreke arĩa mangĩ makĩarie. Ito hĩndĩ warĩkia kwaria. Rĩu ũmenye haha hũkĩirwo nĩ batoni ya andũ atatũ. Rĩu niĩ rĩ reke ndĩkie kaũndũ gaka nĩgetha rĩrĩ nĩgetha nengere mũgeka kũrĩ wakiri Mbũrũ. Njoke nengere Mbũrũ wa Macua. Please ndagĩka ĩmwe please nĩgetha tũthi kũrĩa ndani. Nĩ wega rĩrĩ nĩ wega wakiri Ndegwa akaririkanaga rĩrĩ maũndũ marĩa marathi na mbere nĩgetha akĩ-advise client wake rĩ akamwĩraga ũrĩa kũrĩ. Ta rĩu client wake rĩ Bwana Rigiji rĩ mũthenya wa ira rĩ nĩ araugire arenda gũcokanĩrĩria kĩrĩma nĩgetha ikinya 2027 maka-negotiate na William Ruto. Nĩguo araigire na rĩu rĩ ndũkĩreke ndĩkie kwaria ndũhorere na nĩguo araugire arauga atĩrĩrĩ arenda acokanĩrĩrie kĩrĩma. Rĩu gakĩũria atĩrĩrĩ karĩ atĩa kũtaramũtara tondũ rĩrĩ ũngĩkiuma atĩ ũngĩgĩtiga atĩ ũngĩrekia nyama atĩa ũthiĩ wa ihĩndĩ wĩre andũ atĩ ũkai haha tũthũgũ na ihĩndĩ umĩte nyama-inĩ umĩte thubu-inĩ umĩte rĩu rĩ ndũkĩreke ndĩkie tige horera woka gũkũ rĩ ũkahorera 3 seconds. Rĩu rĩ tũngĩkĩrwo atĩa tume thirikari-inĩ tũthiĩ opposition tũkanegotiate 2007 reke tũthi 1 minute reke tũthi kũrĩ wakiri Mbũrũ wa Macua na 30 seconds ndĩrenda kũingĩra kũrĩ Adani Deals tũriuma gũkũ thaa kenda na ndĩrenda twarie maũndũ me haha kĩũria kĩu nĩ tũgũkĩpost until next week. Wakiri Mbũrũ wa Macua heka ũndũ ũrenda kuongerera? Reke njuge nĩ wega tũmenye twĩ Kenyans na nĩ wega tũmenye amwe itũ tũrĩ aciari we are going to be twĩna ciana cikũgĩa future generations. Reke tũrore ũhoro wa bũrũri ũrĩa tũkorwo twĩ naguo na nĩ wega tũgakoragwo twĩ realistic. Naguo ngugĩte reke tũkorwo tũkĩhe
tukiheana gitio Tarĩu it's very sad ati ongorwo nĩ mũtarigi G former deputy no imoka mweke kugeithia andu na no kwaria andu reke andu ma speak ideas andu tarĩu ũguo tũraria haha Wanjikũ nĩ arathikĩrĩria tarĩu rĩmwe na twathiĩ tondũ nĩ ona kinya social media nĩ maroiga makoiga haha nĩ tũraigua hena point haha hatirĩ reke andu maheo opportunity tondũ rĩu rĩrĩa kũrĩtuĩka nĩ gwathi ũguo rĩkoraga ningĩ ũgatuĩka aya nao nĩ mwena ũyũ aya nao matingĩaria so for me reke tũkorwo twĩna gĩtĩo and that will be able to take this country forward ũmenye kũrĩ andu maitire thakame kũrĩa Nyayo Torture Chambers kũrĩa Nyati Chambers makĩrũĩra constitution ĩno ya 2010 na ndaigua ndegwa nĩ agweta ũndũ very important na andũ agency Kenya nĩ mararirikanĩria thirikari kwĩna constitution yandĩkĩtwo ĩrĩa ĩratũma Kenya tuone information imwe tũrahota kuona tene ũtangĩamĩonire without constitution so let us move forward as a country reke itũrũre ũrĩa na nĩ ũru mũno andũ makonekaga andũ agima Kenya ciana icio tau ciana nĩ hingĩte ciĩ mũciĩ cirona andũ agima nĩo maracokanĩria it's very unfortunate let's move forward as a country very good tũrathi kĩũria-inĩ kĩa Adani Deals na tũgũthi tu na ndagĩka mwe nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarithia wega na mũthenya wa Thursday the 21st November during the State of Nation address, President William Ruto ordered the cancellation of 2 multi-billion tenders involving controversial Edeni Group. One for JKIA, the other one for Kentraco. At the muthenya ucio wa State of the Nation address, President William Ruto nĩ akajire multi-billion tender ĩraheatwo Edeni Group, JKIA na kũrĩa gwa thitima mwena wa Kentraco. Nĩ thutha wa Akenya gũkorwo mena mororo na kũrũrũngana makiuga Occupy JKIA na maũndũ matiganĩte na thutha ũcio ũrĩa warĩ minister wa energy ona mũndũ ũgĩtwo former prime minister Raila Odinga magatetera Adani makoga nĩ mũndũ mũtheru no CNN na arĩa angĩ mũthenya wa last week mararekereria kuuga atĩ mũndũ ũcio ũgĩtwo Edani nĩ wanted na thutha ũcio tũrakĩona mũndũ ũgĩtwo President William Ruto agĩthengia ũhoro ũcio wa the multi-billion tender tũgakĩũria atĩrĩrĩ nĩ Ngai ũratũrutire macegera-inĩ nĩ Ngai watũĩra tha mbeca citĩ itikanyue maĩ kĩwanja gitũ gĩkorwo kĩrĩ okuo na Kenyans magakorwo express disappointments kuri former CS wa Energy Davis Chirchir Raila Odinga ona ningĩ nginya thirikari nĩ gũkorwo atĩ mũndũ ũrĩa kũratuĩka nĩ arakoretwo andũ makĩũria ciũria mũno na ciĩgiĩ na tender ya Edani gũtuĩka nĩ kĩmaramari na tũgacoka tũkũria atĩrĩrĩ angĩkorwo deal ya Kentraco nĩ atuĩkĩte signed no gũkorwo akĩrĩha damages nĩ ũndũ wa breach of contract angĩkorwo mwĩna kandarathi angĩkorwo ndĩna kandarathi na Kameme ingiuga rũciũ ndikaroka no batiĩ gũkorwo ngĩcokeria Kameme mbeca iria tũngĩkorwo twandĩkanĩire kũringana na kandarathi so what next tũkwanjĩrĩria nawe wakiri Harrison na tũgũthiĩ na ihenya no nĩ thutha wa kwamba kũrĩha biru ĩno ĩmwe ya gũkwĩra ũhoro wa Wima Fest mũthenya wa Saturday kũrĩa Ashaki Gardens our own board chair Gathaia Dennis na Sheriff na Sec Gen Goni wa Theita magatwĩtĩra Wima Fest kũrĩa Ashaki Gardens Ruiru kwĩna Kĩhenjo Kagesh More Joy Mathenge Jomo Wanyathera Mish the comedian MC Tricky Sana MC Jesse na baba yao Chachio Ainita Samido Juveniles the brand Tony Young Kamoko mzima Ben Githae magakorwo marĩ kuo MC nĩ Kajimu witũ na Karwĩmbo Mũkũrinũ witũ kwĩngira nĩ ngiri regular ngiri thatũ VIP gũra ticket hũra star 672 star 55 hash star 672 star 55 hash I will be attending nitugacemania Shaki Gardens kũrĩa mwena wa Thika Road na tuthi kũrĩ we wakiri Harrison thenge mũno mũthikĩrĩria ndũkahenio na ndũkaheneke atĩ mũndũ gwĩtwo Ruto client wa Dr. Adrian atĩ nĩ akanjire contract icio cia Adani reke gũthomere na ihenya paragraph 70 ya speech ĩyo yake agwetire kaũndũ kau na nĩkĩ hamuno kuona abunge makĩrũgama atĩ makĩmũkũngũĩra mathekete mũno na ndiũkana nĩ makĩmũiguire wega augire atĩa I have said it in the past and I reiterate today that in the face of undisputed evidence of credible information on corruption I will not hesitate to take decisive action. Accordingly, I now direct in furtherance of the principles enshrined in Article 10 of the Constitution on transparency and accountability, and based on new information provided by our investigative agencies and partner nations, that the procuring agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum immediately cancel
the ongoing procurement process for the JKI expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded Ketraco transmission line public-private partnership. Tathikiriria haha akirikiriria, muthikiriria. And immediately commence the process of onboarding alternative partners. Uko ngukwira atia? Tutaurire. Ndacenjetie meciria JKI no irendio Ketraco irio hau ikiendio na riu no gucenjia maracenjia hanini. SEC ya America, Securities and Exchange Commission ya America iranyita Adani na maranyitwo na watho witagwo Foreign Corrupt Practices Act ya bururi wa America tondu wa ki tondu wa solar energy contracts iria mathire kwitia mbeca ati nigetha mahingie ati $250 million ni marihire officials a Korea India uririkane urenda kuga ni maitho turahingwo kuhingwo tigaje Dr. Adrian Ehaha na niwe wega ati hakorwo ni hari na agreement ya the contract contract ikajago watia ndigwite office ya Attorney General ati ina contract yo ni ngaje na ati diriho ati nige Adani gutiri undu meguthii na mbere naguo wake Ketraco tondu contract icio gutwikite ni cia sainetwo iria ta sainetwo gukirwa ati ni ya JKIA na ni woria atiriri ni ugukua murigo ucio akorwo hena murigo reke nguthomere aikorwo ni gukanjwo muthikiriria na ihenya akimonimoni Leadership and Integrity Act yugite atia section 9 ya Leadership and Integrity Act nguthomere subject to the Constitution and any other law a state officer shall take personal responsibility for the reasonably foreseeable consequences of any actions or omissions arising from the discharge of the duties of the office. Ugo ni kugatia. Chirchir, Murkomen, no cionge okorwo akinyitikana niwe wagirwo na gukua murigo ucio akue murigo wa gutuigiria hau goria January 2024 ni kwari na report ya gwicitagwo Hindenburg makiuga ati Adani mena kambuni nyingi mathondekete kuria Mauritius kuria Singapore na kuria kungi iria iratuika ati nicio iragutha shares ciao kambuni ndiagirirwo no gukorwo ina shell company iria iragura shares ciayo riu koguo kuria America makerwo you are engaging in fraud when kuhenania urahenania nigetha shares ciaku cihaice na riu koguo information yo kiuria matiari nayo nania it is a public domain January mwaka uyu nigetha kwirwa ati by June nikuraigirwo ati contract yo gakiuga Leadership and Integrity Act kedekia Leadership and Integrity Act section 20 yugeti atia a state officer shall not be an agent of or further the interest of a foreign government, organization, or individual in a manner that may be detrimental to the security interests of Kenya, except when acting in the course of official duty and for the purpose of this, an individual is a foreign individual if the individual is not a citizen of Kenya. Ndwagirirwo no gukorwo wandikitwo ni thirikari ugitwarithia maundu ma mundu ungi wana nja agunike na ithui tuthine. Section 40 ya Leadership and Integrity Act yugite wanyitekana na mahitia maku na section iyo section 20 ukuhwo miaka 5 no guthwo fine ya milioni 20 no nie ngauga makiria ya hau wagirwo no kuohwo kioho kia lazima verekia kiru gitagwo Public Officers Ethics Act ni cokerete watho ucio na ndikugweta muthikiriria ucio niguo watho wohete andu aya na ni maraotagarara. Wow, wakiri bro wa mashua mawoni maku hihi ni mariku? To a large extent share uguo wakiri kinyanju ya gweta na bwan ni wakiri bane twaliti horo muno horo wa Adani na mwikuigaga handu ngikona handu hena ndogo menya hena ki hena mwaki right na gukiurio ni andu aingi muno makoiga andu atutira matrust andu aya Adani matiramenyeka na tukoria guku tukoria ni andu aliku tondu we have information we kambuni kinya cia kuma Canada na Brazil mendaga issue ya Jomo Kenyatta airport no wera twirwo ati kwina mundu Adani nowe na andu aingi makagweta
ukaigua kinya andu me thirikari ni makoiga hatutira trust. So number one, I want to say I'm happy president ni anaigire contract issues ikajo ciali ithatu ni kwari yo ya Jomo Kenyatta Airport, ni kwari yo ya Kentraco ya kuria kwa energy, na ni kuri ingi ya SHA ino ya Heod. No ino ya Heod ndiragwetwo, koguo ni tukwenda kumenya nayo ya Heod tondu Adani akiri ho ni we issue ya mitambo ino koretwo ina problem. One of his companies was involved. The other issue, it is very unfortunate and demeaning. Ati no ginya tuigwe igoti ria America ni rio riroiga ati murungu igete kaundu na ni arungu raigua Kenya ju yathire muno riu ndwe hindi niguo turatengera niguo president aroiga yeke tukanje nyamu icio ndu murungu ni oiga no guku acio gwe aramit no ndwe guku tutingi trust andu aria makoretwo makiuga nyamu no ti njega ni ngwirite guku wa kirumba na ntugite for many years andu metagwo after the CIA na Mossad CID cia Kenya ni koretwo ikiheo gitio muno. Koguo we have capacity ya ku investigate Adani, koguo tutingiathire that route korwo andu ni metikire guthikiriria. If you in a several nations andu megwitwo chill andu Kipchumba aria mari raini umagirwo ko malisainite makoretwo me mucie na ona to mucie magirwo ko menjera ndrai na reports roiga ati ni mahakirwo ni kuhakanitwo na mbeca around 9.2 billion na tukageria kuria ciuria mbeca ici ni cia Wanjiku. Ni turigwo tukiuga uhoro wa thirikari na no nyende kwira thirikari ino ya Ruto tondu mena miaka 3 ithuwe particularly kule gwitu Mount Kenya turenda andu marutirwo wira iria andu marihota kurihwo mbeca cia kahua cia macani cia iria biacara magoti mathire no riwe kuri andu ndienda kumeta mundu gwitwo governor, the former governor wa Naikuru ametire akiuga uhoro wa tugege tagu ro ndire financial bill agency moimira barabara hindio kinya wariguaga all the MPs makiuga tutire tuona watho toyu ni mwega muno ni uguteithia Kenyans riria andu agency moimirire barabara president athire gikatia agithia ki withdraw magicoka ningi magikena muno makiuga tutire tuona muthamaki toyu muthamaki ino riu ningi nonire ningi horo wa Adani we kuria bunge makoretwo makiuga these deals are very important, they are very good for the country. Riu ningi nio mari mbere kuhura ki dio uria maronia ciana citu dio uria maronia the future generation ira marenda kuingira siasa ine magenda kuthie kuria bunge juge ni woria from reliable sources ndiraigua contract isainetwo koguo we may not go na issue ya gucokia mbeca but biete seteme na Kenya Junior gweta ni tukwenda mundu akomiti bururi ogoro bururi ni wathi athara mundu cio akariha ti tuiguage ningio Wanjikuyu no otunyirwo mbeca Wanjikuyu ni orerwo igoti riria rutire agura cukari agura mutu ati mbeca icio ni igocokerio mikoreo. Thank you. Ogo juge it's very unfortunate and I hope bururi ni ukunidi gukorwo we vigilant moving forward. Asante wakiri Ndegwa Njiro mukoga na ndagika icio ci hau tutanarugia ithaa mwina Dr. Adrian. Thank you. Very good. No ekundigeria uyu nego utigeria gwenda kuga bururi witu wi moko ni mamikora ihami na ici na ndworu na matongorite mundu William Ruto na kanso yake ya ministers ona ndingicoroka ngiuga ugu tondu muthungu augire atiri show me your friends and I show you me you are. Koguo riu ena keiko yakiuga atiri mucera na mukunda kundu kagota ake riu ici ni mundu ikundukite muno na ni aici meciragia ro mekuhama indo citu mutikai kuriganirwo ati ugu mundu ekwitwa Sine Kenya Jui aria kiwanja kianyu no kirathi na mbere kwetherwa mundu ungi ronge wata gukigura Kentraco no irathi na mbere kuburirwa ngengere irotho iri-ini wa thoko KICC yanyu iri thiini wa thoko Kenya Seed iro thiini wa thoko kithii kianyu gia kuria Mwea kia mucere wa Mwea rice mill kiri thiini wa thoko ni undu mundu uyu arenda gutiga anyarira na ahame indo ciothe cia muingi tukimuinukia 2027 we akaumire na kiria atuite na akaumire na karia atuite na ni tukumukurira maitho muno tukimenyaga ati bururi witu ni turenda kuutigira future generation. The tragedy that we nayo ni ati twina parliament ya tugege tugege tutigaririte kuria parliament riu nikio ronire ati tugiukira tukaburaga mbi wega muno ati tore takaruto arie kaundu ka bata muno nayo ni turajirira twina na uci ni mutino ore twingi twina guku ri macina ni tugege ni turathirire tugege twikure parliament nikio rona atiriri ni mariganitwo ni functions cia oversight kunyabara na kuthuthuria thirikari ni kurora kana thirikari ni irarumira watho kuringana ore Sine Kenya Jui amuthomera riu ati maroka ati magakenaga muno ati ni undu William Ruto ati ni auga ni arakanja kindu gigwitwa tenda tumundu tutona tutioi ati William Ruto ndena nginya capacity kana power ya gukanja any tender. William Ruto is as powerless when it comes to issues of tenders ta mundu orasukuma mukokoteni kure Githurai
thĩinĩ wa watho maũndũ megiĩ wa watho onani nĩ useless tani tondu ibo maundu megi parliament tutingibota kuthi gukanje watho kogo William Ruto is as useless as any person who is not in parliament na ngenda kugatiriri parliament ito is the weakest link boni boto maundu bori ekwirire tatha nekora tuina parliament ina ndo strong marakirite oversight ndongiamonide makirugama makiburagira mundu gwitwo William Ruto ombi na William Ruto tikarate araburire arakajire tende sikana arabianire directives ya ukanja tende stono ni arendaga asa ni musukumo ria sukumitwe ni the international community tondu ria ronire mundu gwitwa Joe Biden ainuka oguno mundu ra William Ruto arambire gukinya makinya kubwa gukinyanga kubwa akiondoka akienda zake ngire kiajuki atiriri twina tragedy na muthini wa bururi uyu maundu metagwa accountability na transparency twathondeka katiba kaitu twaugira atiri tukwenda twikage maundu maitu na njira ya waraganu na maundu marekwa mutaratarani ngenda kugo na twarikani na William Ruto 2027 na andu ame nao makarugamira kamiti mende kana marege kamiti maximum prison kuni tukamba kumatwara nigetha twikire discipline thini wa governance na administration ya maundu maitu kugo turenda tukathura president strong enough nena strong ministers uria William Ruto abeana rubio kure kondu gitwa Kasarani akaumirio nyau atwarito kamiti tunyiterere hau tugucokereria kuri nyiterere Dr. Adrian de obirwe mutukirugia itha nyiterere wakiri wako tondu ni thaa 7 nigetha ukorwo na ndagika njega ongerio ne ngutigerio haya no nawe weroga no nawe weroga waiga ndagugutigeria kana ndi murathi egwetereirie murathi ngatigerio enyurirwo na kerathira auga ndakundigeria na ni madana mothe tokire kumagaria ndegwa guku aza nyiterera hau kanzo ni uracokereria ni ngukuhe ndagika njega cia kwiaria na maoni maku overspending nil, monthly fees none, financial stress nil. That's right, it's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuende mbele na new era. NCBA. Go for it. na ndagika igiri Madhao kimenyithio ni Safaricom. Mabura maya ma Christmas sambaza furaha kuri family na arata aku na njira ya kuma surprise na thimo njeru ya Neon Smarta kuma duka o yothe ya Safaricom. Na riu ina kuma ciringi 20 riu no ukenere bundles na ndagika cia kwaranĩria na family yaku. Hura star 544 hash. Sambaza furaha na Safaricom. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ Rĩu twenda tukwĩra thirikari ĩno atĩrĩrĩ mafocus na urutĩra andũ wĩra matige maheni tondũ nĩ marĩrĩo matige maheni mafocus na kudeliver tondũ nĩ twarĩha igoti wĩra wao nĩ president yauga andũ makahũra makofi ũndũ wa tuĩka nĩ wathoka makahũra makofi. Tunasikia kwamba huyu jamaa Dani bado hako katika hii shifu ndani, lakini tunataka kuomba kwamba huyu Hadani aweze kutoka kabisa. Okorwo nĩ wananchi no guteta marateta tondu circulation ya mbeca ithi muno. Tutiri akenu nĩ tondu Wanjikũ arabatara kuheo service yake. Uma uigĩrĩrĩku no shaba. President gukenerera wongerereku wa mieke ya mawira maumanite na uhuthiri wa mitambo ya kiriu na nyitite minya hururu kwenda thirikari ihurage njekio na thibitari cia andu kiumbe. Kuma Muraradia nginya Gaturi nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.0 FM nĩ mohoro ma thaa 7 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Itemi-inĩ rĩa gũthundũra mawĩra kũhĩtũkĩra ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu, thirikari nĩ ĩhotorete kũhunjia kana gũtigĩrĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ yatherema na hunja wodi-inĩ ciothe. President William Ruto augĩte kuona atĩ o mwaka nĩ kũrĩ arutwo milioni 1 marĩkagia thukuru cia university. Harĩ bata thirikari gwĩka mĩtũkĩ harĩ ũthundũri wa mawĩra kũrĩa
kuria kwa ihinda rĩrĩ mitambo ya kĩrĩu iraheana mĩeke mĩingĩ gũkĩra mawĩra ma kĩndũire. Dr. Ruto ũrĩa kwaragia hĩndĩ ya kũrugũria ceceni ya ũthundũri na ũhũthĩri wa mitambo ya kĩrĩu University-inĩ ya Nairobi augĩte kũhĩtũkĩra mitambo ya kĩrĩu Kenya nĩ hotete gũthundũra mawĩra maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. We've made a conscious decision as a government that we are going to have the infrastructure for an ICT hub in every ward in Kenya, so that we create the ecosystem for more young people to participate in the digital space by fast access. And then secondly, they can be trained and they can socialize with the entire ecosystem of digital jobs and digital commerce and digital space for them to be able to participate meaningfully in this space. Dr. Ruto nĩ ũrĩtie thukuru cia university gũkorwo na ũnyitanĩri na kambuni kĩũmbe na ahũri a biacara nĩguo gũkorwo magĩthundũra mathomo hamwe na ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa iratwarana na mahinda. And I want to encourage leadership and management of our universities to think outside the box and to look at what possibilities exist for partnership like the one you're doing with our friends from France. What opportunities exist for us to build synergy, build partnerships, work with the private sector, work with the business community, build private-public partnerships that would help unlock the potential that exists in our education sector, especially in our universities. Gũkĩrĩ ũguo President akoria mbeũ njĩthĩ gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa mĩtambo ya kĩrĩu. The government of Kenya is shaping the present, working for you and delivering opportunities for you to learn, work, create and innovate a path to the future for yourselves and for your nation. The Silicon Savannah Innovation Park is your platform to define the future of Kenya's digital economy. The Silicon Savannah Innovation Park is more than an infrastructure project. It is an investment in our people, our future, and our global standing. Our message is clear. Kenya will not merely participate in the fifth industrial revolution. We will lead it. Thutha wa ngucanio cia ũgai wa gĩthaka mwena wa Mwea kĩa eka 44,000 rĩu athuri a kĩama kĩa Nyange Ndiereri nĩ mendekithĩtie ikundi ngũrani cia athuri ciunanĩre Njũng'wa gwetha kĩhonia ta ũrĩa Macharia Mohamed aratarĩria. Kanjũ ya athuri a Nyange Ndiereri nĩ morĩte ikundi ingĩ cia athuri kuma kaunti-inĩ ya Embu metĩkĩre kunene na Njũng'wa na gwetha kĩhonia kĩa mbara ĩrĩa ĩgũmĩire ũgai wa gĩthaka kĩa Mwea kĩa eka 44,000 makiuga atongoria nĩ mamatiga Gavana tikwa aina bata na mugunda wa Mwea wana gutire muteti wa nayo mwe wina bata na mugunda wa Mwea acio ni andu maregurira migunda thina ni etuthu enyewe tukienda gusukuma gavana gusukuma ma MP no thina iria turamanengera ni cietu iratuma maura ni undu matagata kura 2027 ni undu enjiunga na gikundi giki kiria kingi ni kia mumena enjiunga na kiria ni kia mumena tuona kwina wagiriru ikundi icio ithatu tucemanie twarie akorwa ni tukwaria twiguithanie tugatwara riboti yegotiri tariki 11 mweri wa kairi na tariki 24 mweri wa kairi. Tongorete ni muikariri gitu wao Andrew Ireri Jeru athuri acio maugite ni mandikire munene wa watho marua makendekithia kugia na igoti Embu ya gucokia cira riko niguo muingi utige kunyamara. Kwina thina ya macira maria maumite Embu ma Biru maria mayenyeri kukuratwigika macira maria makwambiria gucurikirwa ni ma 2020 andu vandu gutumagira mbeca ni turandikira Chief Justice marua etikire ekarenthi toria ekarire nthi twamandikira mara tukimwira ni tukwenda igoti ya migunda Embu na gituva koguo na riu ni twina mwivoko Chief Justice anyita marua mbere ni akwamba guthutumira manjaji na macira mu macokwe Embu na gukore kwina igoti ya Piru thiini wa Embu nigetha tutigage kuthinika tukore turatetheka twivakuvi. Athuri acio maugite muingi wa Embu ukoretwo ukihinyiririo ni mawakiri na njira ya gukururia macira na kwendekithia thirikari emarumbuye uti wakiri wendaga cira thira na mituki tondu ya thira yo ng'ombe ni araga ndagaka marucio
mundu koguo riria igitwe miaka nenda rundi niguo akamite niguo athomithitie ciana ciake ona cituike manjanji na matuike mawakiri no mundu uria mwene cira arendia mugunda mwana akarega kuthoma koguo undu ucio community ni igitwe kando na court user committee kutangina aturi ya Embu rokoti ndingithondekwa mitiri iguru ngiribotera Kameme Kayuka Muingi kuma kaunti-ini ya Embu ni njitagwo Macharia Mohamed na nyitite rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mainyĩrĩirie thirikari nene na cia matũũra kũnyitĩrĩra thibitarĩ kĩũmbe hamwe na iteithĩtie hanene harĩ ũgacĩria wa motungata ma ũrigiti makĩria matũũra-inĩ ta ũrĩa Francis Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa motungata ma kũgirĩrĩria mĩrimũ kaunti-inĩ ya Laikipia Wilson Gitonga gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa mũingĩ wa Laikipia matungatagĩrwo thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe na ũguo he bata marũmbũiyo. Under the public-private partnership, we are ready to support you so that as we serve our clients, we know we are not in competition with the private. What we have, it's more of a complementary role. Dagitari Ken Muthoka wa thibitarĩ wa Pearl Nyahururu atarĩirie na kuga makoretwo makĩrũrĩrwo nĩ mogarũrũku mamwe rũhonge-inĩ rũrũ kũrĩa hinyĩrĩirie thirikari nene na cia matũũra gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra aigithia sekta-inĩ ĩno. 40% of the clients are catered for in private facilities, and the government can do more to be able to support, create an ecosystem where investments in healthcare, because they serve all the clients in the community, would be able to serve everyone. Maikitie ihoya rĩrĩ hĩndĩ ya kũhingũra mĩhang'o ya kwambĩrĩria kwa motungata matiganĩte thibitarĩ-inĩ wa Pearl kũrĩa mũingĩ ũgĩte na mweke wa gũthomithio njĩra itiganĩte cia kũgirĩrĩria mĩrimũ ngũrani. It is extremely important to take care of your health, not to only go to the facility when you are unwell. We say prevention is better than cure, but this is a statement that we normally say. Sometimes someone just comes with a backache and they say, maybe they have a chronic back pain, and when the CT scan is taken, you find that they have something else growing in another organ, and that early diagnosis has saved so many families so much anguish. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ mũthia mohoro ma thaa mũgwanja mũkĩra mangĩ ikĩgera thaa 8 njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi ciehanda thaa mũgwanja. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩgũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amonine. Rwĩga rwa kĩroho. Nĩndagũtĩĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagia ũrĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kameme Kayuka Muingi gũkũ nĩ mũciĩ. Ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri, ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri. Njĩtagwo Sir James na hakwa kĩũmbe nĩ nyendete gũthikĩrĩria Kameme Kayuka Muingi. Nĩ nyendete gũthikĩrĩria tabarĩra ya canjamũka tondũ Baby Top mena Chef Gathemba matũmaga theke ngekora rungu rwa metha. Ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri. Kameme Kayuka Muingi mwagotosha. Haya tukinyereye makinya ohogewe Kameme Kayuka Muingi tutiga kurekia ohogewe Kameme Kayuka Muingi. Kameme. Thank you so much. Nĩ twacokereria gũkũ nĩgwa Kameme Kayuka Muingi tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka
nĩ ngatho mũthikĩrĩria witũ ona wewe kũrĩa mĩtambo-inĩ ya online nĩ ngatho gũkĩhũpwo mũgĩkomentaga nĩ mũragĩka kĩndũ gĩgwĩtwo gũthoma tũrehagwo gũkũ nĩ watho na tũgakiuga mawoni ma mũndũ wothe nĩmetĩkĩre nĩ tondũ o mũndũ akĩrĩ na democracy gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcirĩrio atĩ mwĩcirĩrio ũmwe, koguo we agree to disagree. Nĩ ngatho mũno kũrĩ wakiri aitũ na tũrĩ o hau nĩ wega tungĩrĩha bill o ĩmwe tu kana igĩrĩ tũgũcokereria na watho, na nĩ ngũreka Dr. Adrian akĩheana maoni make megiĩ Adani deal nĩgetha tũcoke tũthiĩ kũrĩa kũrĩ femicide. Hau nĩ njũĩ tũtingĩikara more than 3 minutes tũcoke twarie ũhoro wa gũcokio mbeca nĩ kanitha wa Catholic na tũgũcoka tũhinge na the state of the nation address, mawoni ma mawakiri kana nĩ maiguire ũrĩa gwagĩthire nĩ gũthingĩkĩraga ciũria icio. No mbere ĩyo no wega gũkwĩra atĩ tũraikara mahinda maritũ na nĩkĩo Timiza kuma bengi ya Absa marakũhe ngombo ya mbere hatarĩ interest o yothe ĩretwo 0%. Mimi niko ndani, wewe uko ndani. Wiki ĩno ya Black Friday Timiza matirenda ũtigwo thutha, no wone ngombo haraka na thimũ ya thikũ 30 ya nginyagia 150,000 Kenya shillings na ngakũria uko ndani. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũ download app ya Timiza weyandĩkithie wiki ĩno ya Black Friday na ngombo yaku ya mbere ĩgũkorwo 0%. Kenera Black Friday ĩno na Timiza na marakwĩra uko ndani kandani. Ririkana atĩ Timiza nĩ ya andũ othe, ona we ũtarĩ wa bengi ya Timiza no hote gũkorwo ũkĩkomberwo, ona akorwo ndũrĩ account kũu kwa Absa nĩ ũgũkorwo ũgĩkomberwo. Koguo download app ya Timiza app kuma kwa Absa Bank kuri Apple Store kana Google Play Store ya thimũ yaku. Vipi majunia, enjoy huu msimu wa Krismasi na Star Times. Lipia miezi miwili ya subscription yako, uwe upgraded kwa bouquet ya juu kwa miezi miwili, upate time ya kuchill na cartoon friends wako kwenye Kiddy channel zetu, adventure zaidi, action zaidi na burudani zaidi kwenye Baby TV, CBeebies, Jim Jam, ST Kids, ST Tunes, Toonami, Cartoon na Boy. Lipia subscription yako leo, uwe upgraded kujingle with the stars. Download Star Times on app, uenjoy Kiddy shows uzipendazo popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Arimi, mbura nene ĩ hakuhĩ na Tupande by 1 Acre Fund nĩ marakũhe ngombo cia gũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi waku. No ũhũthĩre ngombo ĩno kũhingia mabataro maku ma ũrĩmi ta kũgũra mbegũ, fertilizer na indo cia ũrĩmi, gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũratwarithia ũrĩmi na mbere ũtegũtindĩkwo kĩmũhuko. Oho ririkana atĩ wĩyandĩkithia wa Tupande by 1 Acre Fund nĩ ũrahe ũgitĩri wa mĩmera yaku, gũtigĩrĩra atĩ ndũrathiĩ hathara ĩrĩa yumanaga na ũgarũrũku wa rĩera. Na kũrĩ arĩmi ao ehokeku, Tupande nĩ marauga nĩ ngatho nyingĩ kwa ũnyitanĩri wanyu mwaka-inĩ wa 2024 na magakuririkania kuriha ngombo yaku kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo ũhote kuongererwo mũigana wa ngombo ũngĩheo. Kwĩyandĩkithia na ũhoro makĩria cera duka-inĩ o yothe ya Tupande hakuhĩ nawe ũmũthĩ kana ũhũre 0800 723 355. Jumatano eno tariki 27 ngwatanĩro ya Gĩama Cultural Association nĩramwetera kĩgomanĩro kĩnene gĩa gĩbũrũri gĩa gũkũngũĩra ũhotani mũnene kuma rĩrĩa ngwatanĩro ĩno yambĩrĩirio. Rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ igongona rĩa mwanya rĩa kũnyita ũgeni andũ aya nyũmba itũ kuma ikamba-inĩ na kũmamũkĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Gĩama. Amukwĩragwo mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio All Saints Cathedral na kũmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ K24, Kameme TV, Kameme FM, Meru FM na Athiani FM. Kwĩyandĩkithia ta mũmemba wa Gĩama Cultural Association hihinya *483 *7777# ũhote gũkinyũkania na amemba arĩa angĩ. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tu. Right, thank you so much. Tũgĩcokereria tũthiĩte wega na tũranoroke watho wakiri aitũ marĩ haha na nĩ ndĩrenda kũigua mawoni ma Dr. Adrian Kamotho megiĩ the Adani deals. Wakiri Adrian Kamotho. Maũndũ nĩ marĩtio maingĩ ma Adani. Yes. Mamwe mama na mangĩ ma propaganda. Maingĩ marĩtio nĩ ma propaganda, ona gĩikaro kĩrĩa tũrĩ maingĩ mario ma kũrũme ma propaganda. Ũtheri nĩguo ũyũ. Adani nĩ approachire thirikari na njĩra ya kĩndũ twĩtaga public private partnership. Ũhoro wa kũrĩa kĩwanja kĩa Jomo Kenyatta. Yes. Ũhoro wa public private partnership
ni ukoragwo uhitukitio thiini wa mutaratara witu wa watho na any entity any person or any individual angikorwo eno ndu arona agika uratwarana na objectives na mitaratara na interests cia waki wa bururi an infrastructure project kana undu wa muthemba ucio no atware proposal kuri ruhonge rwa thirikari ruria rwegemaine no horo ucio. Section 40 ya Public Private Partnership Act ni yautirainite uria a private initiated proposal yagirirwo ni gukorwo igitreatwo ikareceive he procedure ya kume interrogate ya kumenya kana ni rahingia maundu maria mothe magireire kana ni ku benefit the public kana ni ratwarana na interest cia bururi na kana kabuni iyo ireka uguo ina any trace cia integrity issues maundu ma corruption na maundu ta macio koguo Adani what they did maheanire proposal na proposal da kwera guti mundu tangitwara any entity in organ na to kuri Jomo Kenyatta airport no kuri cia barabara tariu expressway na nyingi ciikitwo na njira teyo riu haha uhoro wa Adani ukoretwo githie procedurally it has been a proposal undergoing a procurement review process riu haria harakinyire kuragia ni guka new information which was not previously available na tutikerwo ati Adani athuka toru ni oka Kenya Adani is in the US nikio ra interdictero US akoretwo akiheana services across the country the world across the world that is akoro akiheana service kundu na kundu kuingi project ciake they are all over the globe cio ire kundu guothe riu ri arehe proposal yake Kenya ri kuringana na watho mutaratara watho proposal yarehwo he watho ugite uri yagino consider na ndungireherwo proposal umirege of hard utame interrogatete no nginya umithie through nginya riu wone ni ahingia maundu macio mothe yone kadira hingia tari gwironekire ni kuroka na issues tondu kuria US maundu maria mararaizire ma Adani kuratuika he besha marenda kuheana irita mahaki nigetha mone mawira kickbacks riu hagikinya hau ri riu na ke president yarauga atiri tondu information ino ni yoka na hagia doubt about integrity ya kambuni ino ri reke turugamie horo cio process iyo ndingithii na mbere with the search and indictment na arakiuga riu process iyo ri ya berugame from there any other person ungeigua no ahote guteithia development ya kiwanja kia Jomo Kenyatta kana udungi tondu we in agreement the facilities iria ciekuo cia Jomo Kenyatta itiratwarana na our intention ya gukorwo twi the regional hub in terms of transport as a transit zone to other countries which are landlocked na maundu ma muthemba ucio ni turabatara kugia na airport ira meet the status of our country na uhoro ugeni ati capacity iria ya design iro Jomo Kenyatta initially around 1978 it cannot continue to carry the needs iria ciekuo riu so whether with Adani or without still no nginya tukorwo tugietha njira ya gukorwo tugithondeka kiharo gitu kia ndege na kuthondeka kiharo gitu kia ndege ri kirabatara mbeca so if we have the money otora barabara cia turirwo ni China oko twina mbeca ri we do an ordinary procurement
twikire tenda andu ma advertise ma apply but in this case becha iria irabatarania ri itireho so what a publicly privately initiated proposal does ni ati ni hotithagia thirikari guthii na mbere na gwaka infrastructure itare na ready cash tondu mundu ria okana proposal yo no ginya ataririe how ara intend to finance uria egwika on the technical basis na uhoro ucio uthii na njira yo koguo uhoro wa Adani ni tukoretwo tukirwo maundu maingi matari na muthingi tukerwo Adani ni ya president which is a lie na maundu maingi no president agakiuga atiriri maundu maria mothe marerwo ri andu marekwo marie no naho haria maheo facts makamenya facts uria ikaire na kuratwika ati ona akanjo haha hena mutingo atigitie gwa SHA riu nayo SHA ri riu naruo no rugano rungi andu mekaga uguo aria matongoragio ni Ndegwa Njiru mona uhoro mwene wa hukari makarehe kangi riu no igwa riu kamutingo riu no maigwa thenge ithi thenge ni yagwa tondu thenge rari Adani marauga ni yake maundu matari na njira riu tondu mona atiriri Adani ri ni kambuni nginya raruta wira US no yuka go Kenya ri iratuikaga nike ni Google I don't know how Adrian aiguaga ena client arekoirwa every time ati every time wina client ni urakoirwa client uyu ni akire client waku ni akire you know he's always suspected to be on the wrong side of the law ota waku uria turite kwirwo na nginya muico arahagurwo tareka kurikirie iyo ni tragedy ira Kenya twinayo ati twina president andu matarasiria no akorwo agika maundu mega twina president urekoirwa ni arabenania twina president arekoirwo ni ararua na kanitha twina president urekoirwa ni arahura na kamena andu mamoni propaganda twina president ni andu amwe na ngeige ndagokire kiroko twina president andu marahoya we Ngai wetu igwe mahoya mara tuhoyaga ndogokire twina president urekoirwo wewe muicini wa muramumena nake Ngai akamwenda reke ngurikirie Adrian twina client andu marauga atiriri weri ungithii America wathi kuia riu you know that is a tragedy aya very good na nejoi no tuguthie weka reke twingire kuria gwa femicide wakiri Mburu wa Macua ndakuhoya tu ndaguthaitha baba itu tondu wiko kuria githunguri reke ngohere 30 seconds wongerere ukianjiriria na anja na maoni maku megie femicide muthenya wa Wednesday the 20th of November no wega kundiru na andu landed ndaigwa mukindwara wega muno na tugakorwo twi sawa sawa Wednesday 20th of November ni tuonire President William Ruto akiheana address na tumia atongoria ciĩgiĩ femicide na nĩ twakoretwo kiumia kĩu twaria ũhoro wa femicide njũragano cia atumia nĩ marathĩnjwo mũno na nĩ twakorirwo tũkĩũria atongoria aitũ atumia makoretwo makirĩte ki until rĩrĩa president tũraiguire aria mũthenya wa Wednesday na tũrona atumia acio rĩu ningĩ nĩ makorwo mekuo which is okay na nĩ kũratuĩka nĩ kwaheanwo nĩ gũgũkorwo gũkĩrutwo 100 million cia gũteithĩrĩria ũhoro ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũtagũthiĩ wega atumia gukorwo magithĩnjwo from now and then. It's not literally a question ndire na kiuria ndiroria no nyende kuria what are your views on the recent developments na tukoje nawe wakiri Mburu wa Macua ukienje na your 30 seconds then your 1 minute tugithiaga. Thank you very much Wakirumba. Thank you. Gwenda gukuga issue ya it's sad that andu acio andu macaguritwo ko makitu represent Kenyans kana ni CS kana ni PS. What is so hard idue tudie twikombere mbeca icio handu haturi tunengerea Daniel na ku tuture tumurihaga miaka rateia ona alikia rateia cia turi ariha uri muri tukwenda rimwe tukahuragira common sense rimwe kwiragwo common sense is not very common in this part of the world no tariu ndi ngurikana thirikari ya Moi wa Kibaki gwatugite mundu uri urahurira Jomo Kenyatta airport heigoti atinagio tondu Kibaki nionete thirikari nionete ni tukwenda go expand ugo kamondo iga wakirika mondo iga horo wa go expand Jomo Kenyatta no to nginya tuko tukirusa no to mana no gwire the deal ino iratuika sweet and tondu kuri andu maraheyo mbeca is not that ati Adani ni mundu wa bata muno gukira andu ari angi no marenda mundu kumanengere kumagura gudi ya da gudi ndito koguo njuge that is one of the issues na niwe badi CS wa treasury ne roigire Kenya ni koreyo 2 billion
mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni oigite uguo. The Auditor General ni oigite every year ni turusaga a third of our budget. Ko twina budget ya 3 trillion. Korwo na ni ndio ni tukugweta uguo, korwo ni direct expectaga president ni ekugweta uguo ige tondu korwo wa kirumba no tutige kuiya kana tunyihanyihie kuiya tondu badi ni ndegure kinyo igare kei handu hakuiyaga billion igire tukaiyaga imwe tutige nindi gukomba tutige nindi andani guku tutige nindi gudi ya kuria kwa IMF tutige gudi kwa China koguo njuge rekei tuko tu responsible na turore resources iria bururi yo twina cio na iria Ngai atuhete no ria kiuria kia femicide na femicide ni undu andu arama turikiriria ni njuragano ni mada ni njuragano ya atumia tuiretu kana andu women. Najuga for me, we need to look at it in terms of economic. What is the economic contribution? Truly social contribution, cultural contribution, legal contribution, even religious contribution. Economic contribution ndenda kuga atia twina challenges nyingi muno. We are in a patriarchal society. Ugakora atumia ni maroragwo kihiko-ini tondu mutumia ni housewife ena ciana mugwanja aracoka kwao akerwo ni aciari acoke kihiko-ini na nikio na ndungihota kwaria ku protect uhoro wa girl child utekwaria uhoro wa kindu gitagwo economic empowerment. Ogoni kacha kuna ndu mabilivete mutumia ndagirwo kurwe na voice na kabira imwe zigitara andu aria me family matigwetaga atumia na ciana to mabilivete women do not have voice. Koguo no wega gukorwo na nwagweta wiga atumia taria macaguritwo taru ni tukurika hindi twena atumia bata muno andu metagwo Mathakarwa andu metagwo Bibiacio Grace Nyango maliagia bunge ukaigua ni koiguo riu atari atwagire no metagwo women rep matwikire flower girls rimwe ni umone mena guku muimete president Thutha waigua riu president yagweta kaundu na ni president again na ni ngwiciria wakiri Njirũ kugwetete uguo tumutaga black bull ni kugwetete ya kuiga president ina capacity ya kuga kwina honge iria ciagirwo kuri ki protect atumia na honge ici twa atumia marika na tiga ni uria guko ni njumu giroma media ni mweragwo it is not news ngui giroma mundu but it is news mundu agiroma ngui ona men ona nio makoretwo makiuragwo muno ingithie ngoro ta abduction icio reigwa cirekwo na ni njure tugucigweta handu. So the issue is ni tukwenda turie economic nigetha ngoni ciana citu cikorwo ikiona mawira tondu tariu ni meritwo thirikari ni yahacura mawira ni mekuoneka biacara ni ikurutika irutira na gutire kindu kiritu wa kirumbata particular girl child ya Banerias andu tayonaga state mego guikara na Nairobi na ngwiciria muiritu tondu muiritu ni endaga maundu maingi muno ni kwenda guthondeka njuiri ni kwenda wikiraga kuoke gataka wikirite aiditu ni very vulnerable ni muno rego muiritu ni tuone andu a Nigeria kerwo ihe ni kwenda ndirakwenda na ringi mundu ucio ni kwenda renda kuragwo kana ni body parts redeka koguo our girl child is also vulnerable particularly in urban areas. Na magacoka makagia nundu uguo tuiga horo wa economic circumstances na ni toigite haha rimwe riria macokagirio ngatho amwe na ukuriaga fair ukaigwa muiritu iga ni kurikana he mwana ka uimira hakio ithanwa agikora kairitu gekaga medical course kuria Eldoret agikoraga tondu muiritu nake arakwira wa kirumba ni nguka ukamutumira fair uria wina gakari tawe akoiga ni kwenda mbeca cia maguta riu amwikira icio imwe nderagwo ni ndagitari kinya muthuri eguria gatuma fair agacoka akanyua tunya turanyuo ni athuri riu agagieterera muiritu ni eguka ageterera muthuri ucio ahurire mbeca nyingi muno thibitari agikatia koguo na wairitu ni mekwenda kwirwo makorwo me very careful na relationships. Ogoro ni keta uhinde itu na nwiro ni yakinya juha ni wakona kindu wetagwo courtship umudu ya iritu marenda wendo wa Simon Makonde uria wa no ni mekwenda makadeo ni iri kwa igwa kadeo wetagwo Ndegwa Njirũ kadeo wetagwo Kamotho oimite ku na ni kwanza na ni wakiri ya president na ni wakiri wa president okana na ndina Stacy mohoro magithomo ni koguo ni tukwenda ni tu ndamba tu socio ni tukuria aciari itu ni marariria ciana citu ni tu we playing as parents tariu rira wa kirumba na heka mbokara-ini ruo ukona muiritu waku ni aikaraga Nairobi ndarutaga wira ukona arakugurira murangeti tariu kwina heo mirangeti ire etagwo yaki nyamanyau iyo ukona arakurehere indo na ndumuragia Stasi tondu Nairobi na nduri wira murengeti wa Kenya wandehere urutite ku no wandehere ngiri 10 na wina gakari kega koimite ku ko tondu andu acio maracoka gathio kaigua mundu ucio ringi ni acoka atigana na mundu ucio murire gakari kau umugurire ka ploti agacoka konekana na mundu ungi na nakere mekuriwa nake marika maya magathemba riu matiwe kwirwo ta riu hindi itu ungendira muiritu akwire no ni tu understand ga twakwiraga no ndu muthaka ugeka atia anakere twina oni ngwiciria ni kio turenda empowerment ya boy child nigetha boy child
angitigwo ni muiritu to nginya murage. Let him move on. Koguo for me ona makanitha-inĩ tukwenda makorwo makĩaria maũndũ maya, mathukuru-inĩ maitũ nĩ tukwenda participation ya arutani, ogo ni BOM, tondu horo uyu uria Isaiah aroiga tucoka mano ma barabara turie gutiri culture yoragaga atumia na ciana, ukaigua na riria kwari na haro ciarwagwo athuri moragagwo, atumia magatahwo na ciana. No culture no raigua atumia ni maroragwo. It's very sad and ni njui Ngai matu-inĩ ni ararakara. Thank you so much. All right, wakiri Harrison Kinyanjui. Na kiuria kiu rona tagia shokio comprehensive ni wakiri. Gwici ndiye tungiongerera kana turuta. No kaundu kamwe tu kuongerera niguo Dr. Adrian. Article 59 ni igwetete Kenya National Human Rights Commission. Inequality. Yes. Human Rights and Equality Commission. Mekaga atia. Dr. Adrian. Niĩ ndigwe nĩo mangĩraria ũhoro wa niĩ ndutaga kwa barabara Transport Licensing and Appeals Board, ndũkahĩngĩcanie kũrĩa ndutaga na kũndũ kũngĩ. Thirikari rĩu nĩ gwĩthengia harĩa mũndũ wake ũnjũria kĩũria kĩa barabara mũndũ ũtarĩ license ndĩmũhe thaa ici. Ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrũmbania ũhoro wa atumia gũkorwo no kwamũkĩra mamũkagĩra mbeca. Rĩu matingĩmatetera na nio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona makiuga ona press conference ona ĩmwe matirĩ nayo ngoria maramũkĩra mbia ciake. Why are they getting paid? Na nio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩteta ũhoro wa maũndũ ruta mau. Very good. Na no waigua rĩu ũhoro wa equation na tena gũtiarĩ twagĩthondekaga commission teo yake. Wow, all right. Maoni maku no ta macio. The next question. Kĩndũ kĩrĩa kĩramaki mũno nĩ atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ ya William Ruto nĩ gũkoretwo gũkĩoneka ikuũ cia mĩthemba mĩingĩ mũno, gũkĩoneka Shakahola, ikuũ itarĩ cioneka rĩngĩ bũrũri-inĩ, kũroneka ikuũ irarĩ na kũrĩa kware dump site, ikuũ itarĩ cioneka rĩngĩ, rĩu ningĩ nĩ kuoneka ikuũ cia atumia. Ngoragia atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari ĩno tũraitĩrĩria mũtĩ wayo wa thamaki na thakame cia andũ. Rĩu rĩ nĩ kũgĩte na increased transparency ya maũndũ marĩa marahanĩka. Yes. And like previously, all deaths are documented. Statistics nĩ ikoretwo. Our society has become more and more open. Yeah. Nĩ ũndũ wa nginya the role of the social media na generally the requirements cia constitution atĩ maũndũ mothe marahanĩka nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩdisclosewo. Rĩu nĩkĩo ũrona ta rĩu gũkorwo ta icio na ya ikuũ cia atumia. When we talk about femicide nĩ kuga mũndũ ũcio aroragwo basically tondũ nĩ mũtumia. But toguo wakiri Boru atarĩria wega, the other causes that we need to address, to understand nĩ kĩratũma, the triggers, the circumstances, the context, tondũ ingĩ iraũka nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ relationships, ũguo andũ kwenda gũkorwo makĩrĩhĩria. Rĩu there is also a moral dimension to that. Na maũndũ mothe ngwĩciria nĩ wega twĩre wakiri Ndegwa Njirũ, tondu gwiciria wiring iria kietwo ni kaundu gothe kahaneka Ruto. Kaundu gothe kahaneka Ruto. Na riu wega tukorwo turi objective nigetha kuria the back rastop with the president. Riu simareta William Ruto agirwo tikage next extrajudicial killings. Ciana citu ciuragitwe tutiramenya nĩ cikana njurage. Akiuga gũtikagĩ na abduction, ũmũthĩ no kũragĩ na abduction. Akiuga andũ matikaingĩtwo nyũmba-inĩ ciao na kũtharĩrio nyũmba. Ũmũthĩ no gũtika ũndũ aragia ũhoro wa ma kangĩtuĩkĩka nĩ mũndũ angĩaria auge kaka Ruto nĩ araririo ũhoro wa ma. That is why the buck stops with him. At such kind of dress ona cio ingĩkĩka no tũkĩũria atĩrĩrĩ irekĩka kabinda gaka president nĩkĩ? Nĩ ira happen ati ndĩ ciambĩria kũ happen. Those things have been happening. Andũ nĩ mĩrĩ nĩ yonganagio yara kuria ya river yara previously maundu macio ni mahanikaga koguo ri ndugiga maundu marahanika riu, but we have this government has become more transparent. Kuria kurathie wega ikoiga, kuria gutarathie wega if a death has occurred igatuika disclosed. Tikuga ati he mundu ungienda gikuo kioneke kia mundu uriku kana uriku, but once it happens ni kiagerirwo andu makerwo ni ma this has happened nigetha na investigative agencies shika swing into action. Very good. Reke tukinye uhoro cio hau tondu ni uhoro wa kieha na ndirehoka uhoro cio ni ukurumirirwo na njira njega. Reke tucoke tuingire thiini wa haria ha
returned church donations. Nĩ kwarĩ na kaũndũ twarĩrĩ mũthenya wa Jumatatu kegiĩ ũrugarĩ wokire nĩ ũndũ wa mbeca ciatuĩkire nĩ cia hothwo kũrĩa Soweto Catholic Church, na wiki ĩrathirire kũratuĩka Archbishop, Catholic Archbishop Nairobi Philip Anyolo nĩ mauga mbeca icio icokio. Tukoria, was it na maoni manyu mũrĩ wakiri, was the Archbishop right in rejecting and returning the donation? Do you support his actions and reasons? Nĩ irĩkũ maoni manyu hihi nĩ marĩkũ? Do such donations compromise the church's independence and integrity and facilitate unjust enrichment? Na njoke njũrie atĩ, is it a step in the right direction for churches gũkorwo makĩtiga gũtuĩka tarĩ kũgũrwo na maũndũ matiganĩte, na prosperity evangelical churches kana onao nĩ magũkorwo me as firm and principled as he Archbishop Anyolo, if you think he was. Tukwanjĩrĩria nawe. Rekejambĩrĩria rita rĩrĩ. All right. Sana rigia mũno ma. Aya. Ici ingĩ ciothe nĩ wakwanjĩrĩria ndagĩtarĩ. Anjĩrĩria wĩthitũre, no wega gwĩthitũra. There you go. Ngwambĩrĩria na njoke harĩa hinge tondũ andũ aya mang'etheire nao nĩ aingĩ. Asa arenda kwanjĩrĩria acoke atĩ mwarĩkia aige na 30 seconds. His client is always presumed to be guilty. He's always guilty. Na tũgĩthiĩ na mbere rĩ, no hĩtia gũkwĩra nĩ wageithio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Solo. No akũrĩa kwanyu. Kũrĩa gwitũ Mawingu. Thank you so long. Na nĩ aranaga venture itagwo Able God kũrĩa Gĩkũyũ. Yeah, Able God, right. Yeah. Aranjĩra nĩ akenu mũtu nĩ mũgũu. Asante. Maguta nĩ magũu. Na matikaire ũru. Thank you mũno Solo. Ojo tũkainũke ĩmwe. Very good. Na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Gĩkandi nĩ mwandĩki. Gĩkandi. Akorwo kũrĩa Mũrang'a. Very good. Nake nĩ aratũthikĩrĩria. Yes. Na arauga nĩ tũracira wega. Asante. Koguo wakiri Ndegwa Njiru rũthiĩte ũru. Rĩu rĩ, ũhoro wa donations. Njambe njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Mũkristiano. Yes. I'm a practicing Christian. Yes. Na nĩ njũĩ ũhoro wa maandĩko na ningĩ nĩ interactĩte na andũ nginya a ndini ingĩ. Yes. Koguo ũhoro wa mĩhũthĩre okorwo nĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa nginya within the Muslim faith. Yes. Nĩgetha Ngai akũjalie ĩrĩa tugaga neema kubwa. Nĩgetha nawe warathimwo ũkamũthukĩra na njĩra cia kũmũthukĩra nĩ nyingĩ, na ndũkahukie ndũkahunie guoko nĩguo. Niĩ ndanathoma kũrĩa kanitha wa Catholic wa mũbĩa nĩ njũĩ ũhoro wa mũtaratara wa kũu, ũhoro wa mũtaratara wa Anglican nakuo nĩ thomete, ũhoro wa kanitha evangelical. Yes. Rĩu ngakĩona atĩrĩrĩ, ona onoka gwitũ Giriamu kanitha. Niĩ ndĩ Mũkristiano na ngahotha. Yes. Na ndwanjokeirie na ndikwenda ũcokagie indo iticokagio indo ciaheo Ngai. Rĩu haha rĩ, he ũhoro ũyũ wokire wa gũtuĩka atĩ indo nĩ ciahothwo nĩ president na andũ arĩa marĩ nao service kanitha kũrĩa Nairobi recently, na gwĩtuĩka atĩ indo icio rĩ itikwagĩrĩrwo nĩ gũkorwo ikĩhothwo. Na niĩ ndarũthĩrĩria rĩ, andũ makoretwo makĩhotha, andũ mathiaga kũhotha, andũ makĩingĩra kanitha maingĩra kũu as Christians kana etĩkia kana andũ marenda gũtuĩka etĩkia, matithiaga kũu mũndũ eta mũteti kana mũndũ in other level. Na kanitha nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũiyũkia andũ othe o ũrĩa mahana. Na kanitha ndĩngiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ ũmũthĩ rĩ, ũyũ rĩ nĩ ngũmũiyũkia ũyũ ndikũmũiyũkia, ũyũ rĩ nĩ ngũiyũkia kĩrĩa hotha no ũyũ ũngĩ ndikũiyũkia kĩrĩa hotha. Nĩ mahĩtia mũno gwĩka discrimination based on political stance na mũcango na position, even political position. Tondũ nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ tũkorwo twĩ clear, tondũ ndĩrona tondũ nĩ ngoretwo ngĩka study, niĩ nĩ nduĩragia maũndũ, ngona nginya makanitha rĩ nĩ marathiĩ makoya political stance atĩ harĩa nginya andũ arĩa mararia rĩ, okorwo ũroneka wĩ wa mũrengo ũyũ rĩ, watua kwaria wakinya mĩario handũ hana rĩ ũkarengwo.
Uyu ungi to ni arari uria kurendekana arie ri ararekererio arie nginya kwenda gutuke no kwanjire 2022 inyuĩ mũnĩ inyuĩ mwatongoririe ũhoro ũcio kanitha-inĩ na president nowe mwandĩki wa marũa akoiga mĩcango ĩyo nĩ ya mĩrega especially agĩkorwo araruta wĩra thirikari-inĩ rĩrĩa kũrarĩ na ciana mũtitirimo wa Gen Z. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Very good. Rĩu ri president ri kana mũndũ ũngĩ ri ndangiuga ũrĩa ũgwĩkwo kanitha-inĩ tondũ ũhoro wa kũhotha ri nĩ critical. Maandĩko manjĩraga atĩrĩrĩ niwe mwandĩki niĩ ndionete marũa macio. He said so. Ndionete marũa na ndi mĩario niĩ ũrĩa ndaiguire auga rĩ ti ndaiguire ũguo but hau tiho tũrĩ tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa kũhotha ri nĩ ũhoro critical. Maandĩko makanjĩra atĩrĩrĩ mwathani rĩrĩa athire kanitha rĩ hĩndĩ ya kinya ya kũhotha rĩ aikarire harĩa mbere nigetha one kĩrĩa mũndũ araigĩrĩra. Na nĩkĩo ahotire kuona akiuga atĩrĩrĩ ũyũ waruta mang'oto merĩ nĩ waruta mũno tondũ ena bata mũno ũhoro-inĩ wa mĩrutĩre ya indo. Rĩu mbeca ici iratuĩka cia hothirwo na igĩcokio itiracokio. Mbeca ti njokie na nĩ ibatarĩte okorwo nĩ igũgĩcoka ti njokie nĩ njũĩ ko nĩ njokie no kuga nĩ njokie ti njokie na gwĩ kũndũ kũngĩ cietereirwo kũrĩ andũ angĩ macietereire okorwo nĩ igũcoka rĩ gwĩ kũndũ kũngĩ cietereirwo ti njokie mwene ũrĩa warĩ acoke acio maugĩte nĩ macoketie maticoketie na angĩkorwo nĩ macoketie rĩ mauge atĩrĩrĩ twacokirie tũkĩnengera ng'ania mũthenya mũna no mũndũ ndakauge atĩ nĩ egũcokia na age gũcokia. Na rĩu hakinya hau rĩ tũtikwenda tũgĩe na ngucanio ũhoro wa maũndũ ma wĩtĩkio tondũ mũndũ agĩthiĩ kũhotha rĩ ahothaga based na conviction ũrĩa eyũĩ na ũrĩa kũigua nĩguo kwagĩrĩire na gũtikoneke atĩrĩrĩ ta andũ amwe maruta rĩ ta rĩu kũrarĩ na kũndũ kũngĩ andũ marathiĩte ira na marahotha na mararuta na ateti na itinerwo nĩ igũcokio. Koguo rĩ tũtige gũkorwo too biased against our president atĩ o kaũndũ gothe areka rĩ karenda kuonanio nĩ koru nginya ahotha arenda kuonanio nĩ koru no aya angĩ no marahotha aya angĩ nĩ ikamũkĩrwo na matiracokerio okorwo nĩ igũcokio rĩ icokio ciothe nginya cia wakiri Ndegwa Njiru acokerio. Problem ya William Ruto nĩ atĩrĩrĩ atũraga ĩmwe kwĩrwa kuma kĩambĩrĩria nginya rĩu gũtĩ kaũndũ angĩka konekete areka kuma ngoro-inĩ na wonana nake nĩ ngwenda ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ athome ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ mũbari wa kĩbungo kĩa chapter 11 verse 13 to 15 ngũmĩthoma na gĩthũngũ na nĩngũhoya wakiri Kĩnyanjui andaũrĩre. For such men are false apostles, acio nĩ anabii a maheni, deceitful workmen, aruti a wĩra a ngungo, distinguished themselves as apostles of Christ, metuaga atĩ nĩ anabii a Kristo. And no wonder, na nikio for even Satan disguised himself as an angel of light. Ona Saitani agĩtua nĩ mũraika. So it is no surprise if his servants also disguises themselves as servants of righteousness. Koguo ndũkona tarĩ ũndũ mwerũ atĩ atungata ake magĩtua atĩ nĩ atungata ũthingu. Their end will correspond to their deeds. Muthia wao ũkahana o ta ciĩko ciao. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ wĩre mũndũ ũcio wanyu nĩũtaũri ngwĩkaga nĩgũtaũra egũtaũraga wakiri Kĩnyanjui warĩngĩcwo maũndũ macio mothe nĩ worotererio. Nĩ ũthiĩ wĩre mũndũ ũcio wanyu athiĩ athome maandĩko acio twamũthomethera mũthenya wa ũmũthĩ tondũ edisguisaga as if is the epitome of righteousness. Atĩ gũkũ gũtirĩ gwaciarwo mũndũ ũngĩ mũthingu tiga William Ruto. Gũtirĩ gwakinyĩra mũndũ wĩna ikĩro cia ũthingu na cia wĩtĩkia ta iria akoragwo etĩkĩtie nacio na akinyĩrĩte. Atĩ ũkĩenda gũthima mũndũ mũrĩa mwĩtĩkia wega mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrorage William Ruto. Atĩ ũcio nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtĩkia mũno, ũcio nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu mũno, ũcio nĩ mũndũ ũrĩa mũboi mũno. Arerwo atĩrĩ nĩ Akorinitho wa kerĩ atĩ we na Saitani mũkagera njĩra ĩrĩkũ? Mũkagera njĩra ĩmwe.
mwire atigane na kanitha ithuĩ nĩ tũĩ kanitha ũrĩa kanitha ciĩkĩte na thikĩrĩria mũgambo wa kanitha to mũgambo wa kanitha nĩ mũgambo wa Ngai na nĩ tũkana gũcokeria mũtungatĩri ũcio ngatho na Archbishop ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuga tũtikwenda mbeca cia ungumania kanitha-inĩ ti mũbothi ũraregwa mũndũ ũgĩtwo wa Kĩrumba nĩ mbeca cia wĩici cia hami na cia ungumania iraregwa kanitha-inĩ arutaga mũndũ yarutaga kũ milioni kaisia kagia matumbĩ ma ngũrũni wewe ndũratũragia thengio rĩithagia ũrega kũhotha thenge nĩkĩ arekagia matumbĩ thenge ciaku no kũrĩa gera kuga atĩrĩ mũndũ ũgĩtwo wa Kĩrumba ngũkũ ici irarekia matumbĩ kairekagia matumbĩ ma ngũrũni gũtuĩkaga atĩrĩ ciake no cio cikĩũĩ kũrekia mũno ngĩra cia andũ arĩa mangĩ nĩ ngũkũ nyingĩ mwĩre atĩrĩrĩ Kenyans have come of age atigane na kanitha kanitha noyo itigĩtwe tondu nĩ mũcorruptĩte parliament mũnyitĩte parliament mĩgwate magoti maitũ namo nĩ mũranyitire mĩgwate koguo kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte kĩraria mũgambo wa mũndũ wa kawaida no kanitha nĩ atigĩte kũ fight for justice na freedom of our people ngenda kuga atĩrĩrĩ getha nengererie mwaro mũndũ gĩtwo Senior Kenya Njui kanitha nĩyo ikinyĩte William Ruto kwĩra amũkinyirie no nĩ marathiĩte Damascus na marona ũtheri na maragarũrũka atĩ wacemania na vinya wa Jesu Kristo no nginya wĩke atĩa no nginya ũgarũrũke kanitha nĩ cemanĩtie na vinya wa Jesu Kristo ũrauga kanitha ndĩrarĩ honoku ye wĩra mũndũ ũcio wanyu atĩ ĩrahonokirio rĩu kanitha imwe nĩ ciatũbĩtithire ciatũmĩre kinya kũrĩa tũkinyĩte ciatũretere njũi na mũici kanitha ĩkũrehera njũi na mũici na ngarĩ ĩgumbĩte rũa rwa ng'ondu ng'ondu rĩu ngarĩ ĩno nĩ ĩgumbũkĩte ĩno nĩ njũi ĩno nĩ hami ya indo cia mũingĩ ĩra William Ruto atĩrĩrĩ let him stop touching indo cia mũingĩ nĩ atigane nacio nĩ aiganire nĩ kĩro gĩake enakĩo na ĩkorwo nĩ abonokete wega nĩ ekĩ ũrĩa Zakayo ekire abarũrũkire mũtĩ-inĩ akibarũka mũtĩ-inĩ na kiuga atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ tondũ we nĩ wetĩkĩra gũtuĩka mũgeni wakwa Jesu Kristo nĩ ngũcokia kĩndũ na kĩngĩ. Very good wakiri Harrison na ndagĩka nini mũthikĩrĩria reke ngũthomere Public Officers Ethics Act section 13 na kĩmonimoni na nĩ ngũtaũra na ihenya a public officer shall not use his office or place of work as a venue for soliciting or collecting harambes, or B, either as a collector or promoter of a public collection, obtain money or other property from a person by using his official position in any way to exert pressure. In this section, collection, collector, and promoter have the same meanings as in section 2 of the Public Collections Act. Nĩ akanĩtio nĩ watho na section iyo no mione nĩ cokeretwo Leadership and Integrity Act harĩa state officers nao manyitĩtwo na njĩra ĩyo rĩu watho ũcio nĩguo agwetire rĩrĩa Gen Z ciamũkĩrĩire na kiuga tũtigũcoka gũtwara mbia mũhothi Medria na raiga ndaiguire ngwĩciria rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ rĩrĩa atũme kana nĩ athiĩte kĩo sorry matiarĩ hamwe hĩndĩ ĩyo ngĩra ngauga mbia ici aratwara nĩ ũndũ wa kĩ atangathĩte herĩtwo atĩrĩrĩ ibuku-inĩ rĩa gũtira ngĩthoma watua kuheana watua kuruta muhothi waku ruta na hitho Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ egũkũrathima ũtheri-inĩ rĩu aroka agatangatha nĩ wahena milioni 5 nĩguo ĩtuĩte nĩ andũ maugĩte nĩ marenda support project ciao hau nao ũklarify ũguo rĩu to agĩthiĩ agĩtware na etagwo atĩa PO ũcio wake nĩ wakĩmũmenya amatware rĩrĩa gũtarĩ na atĩ TV nĩ ronania atige gũtangatha harĩa agĩtirio TV ĩkĩonaga na akĩnena TV ĩkĩonaga na igĩtarwo TV ĩkĩonaga rĩu watho nĩ ũmũkũmithĩtie reke hinge watho nĩ ũmũkũmithĩtie na nĩ aratagarara watho rĩu haha na nĩguo Ndegwa Njirũ aragwete ĩno nĩ njĩra ya gũtheria ungumania ũcio wake rĩu gũtukĩrwo atĩ nĩ Dr. Adrian tigai kũmũkũma niendagia ngũkũ na niendagia nginya matumbĩ ona ena biacara nĩ arahũra rĩu nĩ kũgũkũ endagia
ni Uganda twaraga na Uganda ni guo tutwaraga tu kamutakora matumbi kamutaria matumbi nyitira matumbi acio mende guko kwanza Harrison tunagere wakiri bro machwa na ne reke tuthikuri mwakiri magweta maundu maingi muno but the bottom line ngenda kuga kuheana ti kuru tondu marakayo ngiroma 310 oiga tuheana indo kanitha-ini nigetha turathimwo no uguo ndigwa wakiri Kinyanjui ya gweta mandiko ni maroiga kuria guoko kurio gureka reke kwa mundu gutikae kumenya tondu wagirwo kuheana in secret tondu Ngai waku urahe. Number 2 nitukwenda kuyuria for me if I were president ingiteithia hasura andu a boda mekire mbeca mihuko mahota gwaka kanitha ungikora ni kanitha cigana president angihota gutwakira wa kirumba ni rukuru cigana angihota no andu mangigena na mbeca muhuko kahua gaitu kuria Kiambu karihwo kuria Murang'a gwa Kamutho kuria kwa Njiru kuria Kirinyaga andu mekira mbeca mihuko ni megwikira maundu tondu riu ni gukoragwo na kacha nyingi muno particularly in dictatorship ciendaga andu mathini gakono mena mbeca tondu ndonire mundu gwitwo Kindiki atuika deputy president riu tene ndaraheanaga mbeca CS wa internal security riu ndonire kiuga ati ni aheana milioni 2 andu ani tuwi wa kirumba mbeca iria maheagwo ni uria ngenda kumathaitha rekei ono go tugudikanitha tondu tutikuga tutige guthie kanitha-ini no rekei tuke economic empowerment magoti manyiha andu mahote kuria Kayole mahote kuhura biacara na kanitha gwitwo tondu tagu circumstances iria iraheanagwo mbeca niguo andu a Catholic magotwo mandika marua Catholic ina andu milioni about 10 million na andu makoragwo na kuria kinya thirikari itakinyite andu a Catholic ni makinyagia services na ni moyo muno mathina maria meki riu mabishop mandika marua gucokia hindi ningi niguo kuroneka president yoka gutwara mbeca kuria it does not work well. For me I want to say like tu ndu etwa makanitha ni kurikana hindi andu metagwo ati Mulijoya na nio mahuranire muno na thirikari ya Moi ya Kanu ni kurikana andu metagwo Okuru andu metagwo Gitari andu metagwo Bishop Njuguna ni tukuria andu makanitha macoke tondu oguo wakiri ndegwiga kuria mwe na dikwata kuga some churches actually ni ciarugamitwe ni ciarigire go compromise no ni kuri mwe kwa ingirirwo muno magiri makuiganitwe ni toni Ngai riwe nio megututongoria aya angi magituika ni ya witchcraft ya ni akitenda ni kurikana na kwiragwo kanitha reke ituike ni kanitha ya guriko na Jesu agicoka tau no arakario muno ni makanitha mamwe no ni ndirakena ni tondu onere bishop marandikire marwa ni ndonire ACK na omaiga ni twa support uguo ma bishop wa Catholic moiga ni ndonire kanitha itu ya PCA na yoriga na ithiramu maraiga uguo ni ndona kinya evangelical churches ona kuri no matari maria ringi na ni I have a lot of respect to them maraiga uguo ma bishop mekatia president na timu yake reke maigwa language iyo moiga reke tucokanire as a country tondu uguo tugaga the backstop the president na ni tutina tukiuga wa kirumba tugaga mburi na ng'ombe ni ciathirire riu andu marithagia andu na andu marorera president arekatia reke athondeke economy nigetha tuhote gwiyakira makanitha tuhote gwikira mbeca muhuko na tuhote guthomithia ciana citu na tuhote guthie thibitari tukahota kuriha bill iria ciikuo nigetha tutware bũrũri na mbere. Very good, thank you so much. Tukuhingana state of the nation address no mbere yo hari mwanake uratuthikiriria witagwo Waweru wa Nyambura araiga ni aradima ya the energies akoragwo kuria Yokohama tabarara ya Kiririmbi koguo ndiragiciria mwaki no ugithiete wega ndero ngugithi ni wa Ben Shamata. Thank you so much. Na ndero ngugithi ni Ciro wa Ciana na kuria Kianyaga na ndagitari Kamau Alanet. Asante. Na Sami na kuna kwa kuria Kawa West na kadeta kwa Karanu Kisi hale Kilirishwa maroiga ni mamugeithia muno anaena mundu gwitagwo Pitman ya endagia spare parts ya Isuzu baria Ronald Gara is one of the best genuine producers here sellers wa materials ya Isuzu na we Adrian tiga kurega na ni gutumitwo ngethi ni itumbi ugakikinya ngethi Dr. Adrian ici ni iguthukia mitambo aya ndĩrenda kũreha biru ĩmwe mũira nginyerio cia itumbi na mũrigo nĩ tũkwenda tũgĩe na limit ya maita marĩa wakiri Ndegwa Njiru arĩngwetaga President Ruto tondu all through ndiramugweta ni kwenda ndiramugweta ni undu wa ruo show yothe ri ndiramugweta ni undu wa show no ri etagwo kunorwo kiwatho ndiramugweta ni undu wa ruo tirumia Ruto no korwo akimurumia na watho rumia Ruto na watho ndiramugweta ni undu wa kwenda ndiramugweta ni undu wa ruo ria tuonetie akigweta katiba aragweta katiba kanini muno acoka akagweta kiruto kinene nyitirira tondu ndaigua ni mugwitwo kuria Kiririmbi ni mukaririmbukira kuu
Kamau, mururumie na monore pamoja. Thank you so much. And our colleagues in the media industries, Ashomana Tudikiriria, Maina Kageni, Churchill, asanteni sana, nidiramuona. God bless you so much. Ona ithuĩ twendanĩte ta mawakiri no wĩra tũrutaga kũndũ gũtarĩ hamwe na maoni maitũ no mage kũhianana no nĩ twendanĩte mũno. Koguo acio othe marathikĩrĩria arĩa me thĩinĩ wa journalism, asante sana JK, etagwo Jeff Koinange. Athuri aya mete nĩ maragia gĩthũngũ, koguo nĩ ngatho mũno. Ndĩrenda gũkwĩra ciĩgiĩ Timiza app nĩgetha tũhinge kuma kwa Absa atĩ mũthenya wa Friday kwĩna Black Friday atĩ nĩ ũkũheo rũni hau ũtarĩ na interest, zero interest ya nginyagia 150,000. Ndũkĩ-download app ĩyo ya Timiza kuma kwa Absa thĩinĩ wa App Store kana Play Store ya thimũ yaku. Ngĩrĩha biru ĩngĩ ĩmwe igĩrĩ. Tũhinge na ũhoro wa Thursday. President nĩ akorirwo akĩaria kũrĩa bunge na maũndũ marĩa makorirwo magĩtake the day. Ndio kana nĩ moigire taria maũndũ marĩa mara-affect mwananchi kana yarĩ talk show ya kawaida. Na ningĩ maũndũ nĩ matuĩkire speech yake nĩ yatuĩkire overshadowed nĩ ũndũ wa cancellation of Adani deals, which tũraigua ningĩ wakiri Harrison akiuga nĩ kũhingwo maitho, na Shisha ĩgĩtuo Taifa Care. Ndikĩũĩ kana nĩ rĩtwa rĩrarĩ na thĩna na mũthikĩrĩria ndaranyitaga Shisha nĩ araheirwo take care Taifa Care. Rĩu I don't know kana was it the Shisha problem ama ni rebrand ama ni Taifa Care. Eo nĩyo tũgũkorwo tũkĩhinga nawe na kĩo horo ũcio nĩguo tũkũhinga naguo na tũrĩ na o mũndũ 30 seconds tondũ tũrorete gũthomerwo mohoro ma thaa 8 na tondũ wakiri Ndegwa Njirũ nĩ atũthomeire Biblia. Ndĩreciria kĩu nĩkĩo kiugo tũgũkĩhinga nakĩo. Pastor Beth Wachege nĩ agatũhutia mũthenya wa rũciũ. Download app ya Timiza app no kombe ona korwo ndũrĩ mũmemba wa Absa kũhetũkĩra Apple Store kana Google Play Store ya thimũ yaku. Maũndũ magakorwo me very good and very nice. Shera Modern Furniture Pacific. Aya nĩ endia a furnitures mĩthemba yothe kuma itĩ, metha, itanda, office furnitures na ingĩ nyingĩ. Na rĩu Modern Pacific Furnitures wanatamba kutamba. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũkamũ. Muhuri wa biashara mundu kiumbe kana ni uracaria mieke yako invest kana gukuria biashara yaku, Bengi ya NCBA mena ũhoro mwega makiria. Ni maheanaga mĩthemba mĩingĩ ya ngombo ta asset finance, corporate banking o ũndũ mwena ingĩ nyingĩ gutigĩrĩra atĩ wahingia mabataro maku. Kũmenya maingĩ megiĩ Bengi ya NCBA nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũkamũ ingĩ. Right, nĩtwacokereria na tabarĩra ya kũnorwo kĩwatho Tirumia Ruto. Dr. Adrian, you're out of order. Na tondũ nĩ kũhinga tũrahinga nĩ ndĩrenda tũhutie ũhoro ũcio wa gũcenjia Shisha to Taifa Care na kana na ndagĩka ĩmwe kana 30 seconds each tũigue kana mũndũ thimũ yake ĩrarĩra. Njogua wa Cira ona wewe na impunity is unfortunate na niwe ũkoragwo wĩ director wa ICT, koguo ndikĩũĩ kana mĩtugo ĩyo nĩyo mũrarutĩrwo kũrĩa. It's very out of order. Koguo tũkwanjĩrĩria nawe Dr. Adrian. No igure ta president make sense no horo wa Shisha to Taifa Care. Muno. We state of the nation nĩ aheanire mweke mwega wa president gũkorwo agĩclarify maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Yes. Tondũ kwa ihinda inene nĩ gũkoretwo na perception atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wĩkagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. No rĩu nĩ ahotire kũheana an update ya maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Akonania okorwo ta maũndũ ma agriculture ũrĩa mathiĩte magĩrĩte. Arĩmi so far nĩ akenu tondũ fertilizer nĩ ĩkoretwo ĩgĩsupply ũrĩa kwagĩrĩire. Output ya mbembe igathiĩ igũrũ ĩkongerereka. Output ya igwa for the first time bũrũri-inĩ ũrahota nĩ ũgĩte na sufficiency ya cukari locally nĩ ũndũ wa mechanisms kana makinya marĩa moetwo nĩ thirikari ma gũsupport maũndũ ma agriculture. Okorwo nĩ stabilization ya foreign currency ya dollar nĩ ũndũ wa measures cia kũreduce external reliance, external borrowing na gwakorwo nĩ gũcirĩtwo marima maingĩ ma corruption. Mbeca iria tweragwo cioraga 2 billion per day ũmũthĩ gũtirĩ mbeca irora 2 billion per day. Rĩu nĩkĩo ũrona
ndo ukorwo twina sufficiency ya local resources wakora dollar ni raumire 162 within a short span iroka around 129 riu ni rafiva nginya ahuria biashara okorwo ni mundu ugiraga indo ya wa bururi okorwo ni mundu uri na interest cia international trade na okorwo ni receive indo iria tutathondeka ku bururi-ini ni turahota gucioya na thogora mwegega hakinya ha naho ha Taifa Care ni rari brandirwo iroka wega na turirikane atiriri ona kuria America riria program teno yambiriirie iria twinayo yambiririo ni Obama we amitire Obama Care kuria Murang'a hindi ria NHIF yarehire thina governor gwitwo Irungu wa Kang'ata ambiririe program akimita Kang'ata Care riu haha ri president ndanenda kumita Ruto Care arenda kumita Taifa Care ndarenda gukua credit ndarenda ningi maundu macio mawakirinde gwa Njiru ningi mambiririe ningi ambirie kuria ciuria itari na kuria iri but he would have been deserving kuitania nayo but he's not keen on getting such worldly glory. Very good. Riu jugi atiriri ugikinye hau ngirikia ri jugi atiriri bururi witu ri ni urathie wega na maundu maria maingi marerwo ri at least ko ndu akuhituka mundu akonera kumenya uria bururi urathie na mbere ri state of the nation address neo starting point njega ya kumenya uria guikaire tondu maundu maingi marerwo thiini wa mitandao mangi ni moko matari real no riu twina report na riu report iyo mundu no arore no a question aikohe no ndu wina nganja all the information is available and that is the reality both on the ground and on paper. Wow. Tugukinye hau tondu ndina ni thaa 8 na ndagika 4 na tondu ndamuhe time inyuothe mutiri mundu uri aria for 5 seconds hihi ukituhe namba cia thimu make your comment final comment ya Shisha to Taifa Care na no igua ate ona no hanini ni ngerathire muno ni ngerarire muno yetu Ruto Care ni ndathikiria mundu egwitwa Adrian na uria aragia na uria maratetera thirikari no njuriye kana uria maturaga guku Kenya kana maturaga ku tondu maundu maria marariruye na maria marari Adrian aragiri karibu town na maundu maria marekika ni maundu very different andu mena mathina maingi muno Adrian koguo inyu mubunite tiga iguthekerera andu utuka personal Nigeria uga gatriri make point yaku utuka personal a well fed crocodile is harmless. Yes. Ati kingangi kira kirete gikabona gitingi kurema gitingi kuria we ici ngangi ni ibonete wega cikarite wega nikio araigua andu aria maratetera thirikari no aria mena mbeca matire na rukobe matire kinya rukobe andu aria maratetera thirikari ni aria maraia mbia citu koguo cimate economy yao ni njega ya mubuko wao no inyu mutire muramenya mandu aria mugetega mahasa kihonu ici ni ngangi ibonete na inyu ndirenda kumwira atire ngangi ici ithu ore tumurorete inyue kengirire bauwe kone kega kinyau please to hena by thimu Harrison mundu gwitwo Anderson Waweru na ni makuhura muno ni gwenda ngwete atiriri president dahigirie na kingangi kiona ni gitiga gya kihonio nani at least ohonanie at least ngangi kuhonia no renda gugithinja muthikiriria nguga article 132 1C ya katiba yugite president agwete maundu ma kuhingia uria thirikari ihingitie article 10 values and principles ti uhoro wa gutuhe maundu mari ekite ati gutwira uhoro wa ati inflation igwite 17% kuma kiria kuma 6.3% iwe 2 point something gauga dana higia uria katiba yagirire international obligations Haiti dana twira ni andu aigana marakuire ku reke next Monday God willing tukaje na hau please reke ndaguthaitha wakiri witu ndaguthaitha tu please tondu ikiri nitukiririe matha twaria ma muchungaji ndaguthaitha baba itu tondu ni ndikaire tugatendete kwihia muno tukaje na kiugo kiu koguo Ngai amurathime muthio wega reke riu tobe tundiri na kingangi giki gigituhe okanyamo tugiikia kanua ndegwa witu tondu akiona mukiri jobless koguo reke turugie itha thank you matha ukimenyithio ni Safari